Gario na mbũri ng'ima hua kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ secure. Gũkũ no wake kana ũhande ikondobia tarĩ rĩrĩa hach. Hũra thimũ namba 0709504504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road, Kĩhunguro, CNM Center, first floor, room number 16. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. So much ngakũgeithia mwĩroreri wakwa ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũtindĩtie thayũ na kũndũ kũrĩa guothe watinda maũndũ maku makoretwo oro makĩagĩra na Sunday yaku ima njega na wiki yaku ĩkoretwo ĩ njega tondũ twĩrire mwathani angĩgatũhe mweke wa kũgomana haha nĩ tũkamũcokeria ngatho. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ndatambũrũkia moko makwa mbere nĩgetha ngwamũkĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga o ũguo ngĩkũmenyithia atĩ ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ watinda wega na kũndũ kũrĩa guothe watinda maũndũ maku makoretwo oro makĩgacĩra na no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩtherema thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Ngwĩraga tabarĩra ya kwĩbanga nĩyo tabarĩra ĩkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩyaria na ũkĩitũrũra na ũgathikĩrĩria maũndũ marĩa ũtangĩhota kuga kũndũ kũngĩ, tũgakũrehera atarani magagũtara ũkamathikĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Atarani arĩa tũkũrehagĩra kũmona no nginya rĩngĩ ũmethe na ũmbuke nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao, no gũkũ gwa Kameme tũkũheaga mweke wa kwaranĩria nao for free nĩgetha makũhe mataro na magũtare na njĩra njega. Na nĩkĩo tugaga tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga tũtingĩkĩ afford kũhe mũndũ mweke ta ũcio na age gũkorwo akĩũria ciũria. Na nĩkĩo tũkwĩraga nĩ atĩ tabarĩra ĩno ĩthondekeirwo andũ agima nĩgetha mahote gũkorwo makĩyaria, makĩitũrũra, marie maũndũ marĩa mamagiaga nĩgetha mahote gũkorwo a kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha maũndũ mao mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Koguo angĩkorwo ciana nĩ irarora tabarĩra ĩno, tũmaheaga rũtha magathiĩ gũkoma nĩgetha tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maitũ na njĩra njega. Tondũ gũkũ gwa Kameme nĩ gũkoragwo na tabarĩra yũkaga mũthenya wa Saturday thaa 3, tabarĩra ya ciana. Ĩno nayo nĩ tabarĩra ya andũ agima nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga, hũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ mene twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga. Ndũgetĩkĩre kũigua ũhoro ũyũ wĩ iki, marĩrie tũhũrane na twaranĩrie nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Mũgĩkũyũ akiuga kwaranĩria nĩ kwendana, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, ũngĩthiĩ fan page ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Official, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya. Na ngwenda gũtambũra andũ arĩa maratwĩrora kũhetũkĩra YouTube Kameme TV Kenya nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkenere na njĩra njega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Tũkwĩraga ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkenagĩria noguo maũndũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Na ningĩ kwĩna mweke tũrĩkũnengera nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwaria na njĩra njega na tũkũhe mweke wa gũtũria ciũria tũgũcokerie ciĩ ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ, ageni aitũ nĩ marĩkĩtie kũingĩra, karibuni sana. Nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa gũtuonera mweke wa gũka gũkũ, especially being on a Sunday. Thank you. Na nĩ njũĩ nĩ mahinda marĩa andũ makoragwo makĩhurũka, na nĩ njũĩ mũthenya wa rũciũ kwĩna andũ mekwenda kũroka mawĩra-inĩ manyu, koguo nĩ kwĩrutanĩria kũnene. Thank you. Na maitho manyu nĩ maroneka mũrĩ andũ anogu, no nĩ mũkĩrĩ acanjamũku. Karibuni sana. Asante. Yes. Tũtirĩ na kaũru no kawe ũrĩa waigua. Niĩ ona niĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ndĩ tondũ ndĩrakĩrutanĩria. No nginya ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Ĩĩ. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru, ta niĩ niĩ mwenyewe ndirĩ na ũru, no ngeithie andũ othe arĩa maratuona The na arĩa Makondo man. maratũthikĩrĩria. Na makondo. Haiya, wagweta makondo, rĩu rĩ, niĩ nĩgetha njĩtĩkĩre kwaria na andũ aya matwĩroragĩra rĩ, maiguaga rũthiomi rũrũ njaragia rĩ, nĩ nyendaga kwambĩrĩria na kwaria ũhoro wa makondo. Tondũ gũtirĩ mũtĩ mwega wĩ gũkũ kũrĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rũrĩa njaragia ta ikondo. Na rĩu rĩ, he handũ ndĩrenda tũ connect na ho. Ndĩrenda andũ othe mamenye nĩ kũroka mbura nene mũno. Mbura ĩretwo ya El Nino. Na climate na weather citũ cierĩ, both climate na weather, nĩ ciĩtĩkĩrĩte atĩ nĩcio iproducaga makondo marĩa mega mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũtikoragwo arĩ ũhoro wa maheni atĩ kahũa gaitũ nĩko gathiaga kũ blend kahũa karĩa kangĩ. Rĩu namo makondo ma Kenya mathimĩtwo magatuĩka nĩmo best. Na makondo marĩa me Kenya per square kilometer nĩ matũmĩte bũrũri witũ na hasa matũra ma Mũrang'a magĩe ngumo nene mũno. Na gũtirĩ mũtĩ na gũtirĩ itunda, ndĩrauga gũtirĩ na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũni challenge scientifically, mũndũ ũrĩa ũkwenda kũni challenge oke anyonie nutritionally, science ya nutrition, kana ona mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũni challenge ũhoro wa minerals na vitamins na indo iria ingĩ ciothe ikoragwo na maĩ na maguta. Makondo kaĩ na mateithagia maĩ. kĩ? Makondo mateithagia kĩ? Rĩu nĩkĩ matateithagia? It's easier. Tondũ Nĩ rĩu nĩ raithi gũtara indo iria matateithagia. Una kĩara number one, makondo nĩ maninaga ũritũ wa mwĩrĩ. Makondo nĩ matũmaga cholesterol ĩrĩa ĩtarĩ njega ĩthire, makarehe ĩrĩa njega. Namba 3, makondo nĩ mohĩgagia mũndũ intelligence. Namba 4, makondo nĩ matũmaga mũndũrũme ahote gwĩka gĩko kĩa wendo atekũhũthĩra Viagra kana atekũhũthĩra indo icio ingĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ waheana, rĩu hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho Wenda kuga wendete. Makondo nĩ mongagĩrĩra hinya wa ũndũrũme. Mũno mũno mũno, tondũ mena rĩrĩ, me vitamins iria ciendagwo. Harĩ kaũndũ nyendaga kũria andũ, Ngũgĩ wa Karanja MC, nĩgetha ũrĩgĩa hinya wa ũndũrũme rĩ, raw material rĩ cia kũgĩa ũhinya wa ũndũrũme rĩ nĩ irĩkũ? Raw material iria irugagwo rĩ, process ĩyo rĩ na gĩthũngũ gĩa gwitũ twĩtaga spermatogenesis, raw material icio rĩ ithondekaga sperm cell rĩ ikoragwo arĩ ndũ? Nĩ ndũĩ. Ikondo. Namba 2, indo ta thamaki, indo ta manyeni, indo rĩu icio tũtigũkĩaria in detail. Tũgĩciĩtaga manoria ngui. Ah, rĩu ti athũngũ magĩũka magathũkia nĩgetha mahote gũkua makondo maitũ mothe matware rũraya. Na makinya rũraya rĩ, gĩkondo kĩmwe rĩ, kĩrĩa gũkũ twĩtaga size 16, gĩkauma ta tablet ta 200. Ikondo rĩmwe riumaga ta tablet ta 200. Tablet ĩmwe gũkũ yendagio ciringi 60. Koguo ũngĩoya 200 ũhũre maita, na nĩ ikondo itunda rĩmwe. Ũngĩoya ikondo rĩmwe ũhũre maita na ciringi 60, nĩ ũkuona nĩ mbeca meka value adding, nĩmo mamatongetie, nĩmo matũmaga rũraya gũthiĩ na mbere. Makondo nĩ mathondekirwo, magĩthondekwo nginya maguta ma kũrĩa. Ke ngwĩre maguta ma kũrĩa, maguta marĩa best, na nĩho ndĩrenda gũ challenge na kwĩra a ministers aitũ a ngirigaca na industrialization na trade magĩe na mafactory ma gũthondeka makondo, tũtigacoke kũruga na maguta marĩa matarĩ mega. Yũyũ nĩ ageithanirie. Nĩ kũgeithania ndĩrageithania. Rĩu introduction yothe nĩ makondo. Nĩwe ũranjũria kĩũria kĩa rĩrĩ, makondo mekaga atĩa? Gĩtũgeithie ndagĩtarĩ. Mũtumia angĩigua nĩ aragĩa na dry sex, kula makondo. Ũngĩigua, Gũtira tenderũka wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ahake kana arĩe? Cierĩ. Ona gwĩ tũguta twa kũhaka nĩ tũkwĩrwo nĩ tata wa mũrĩo. Na nĩ na kũrĩa, kũrĩa, kũrĩa ikondo rũcinĩ na ikondo hwainĩ. Bas, maũndũ make kũrĩa gĩtanda-inĩ nĩ ndamũgeithia mũno andũ aitũ, na mũhande makondo. Eronino nĩ ĩroka, na Eronino yoka, mũndũrũme wothe akorwo akĩhanda makondo 20, tiga kũnjũria mũgũnda kana nĩ ngũkũhe. Ona wenda kũhanda kwa public, ona wenda kũhanda, ona ndĩna policy ĩngĩ ndehete. Mataũni mothe na mabarabara mothe rĩ, handũ ha kũhandaga ornamental, ornamental ĩni mahũa rĩ, ma bougainvillea rĩ, gũkahandagwo makondo. Thank you. Ndamũgeithia na mwĩharĩrie, Eronino nĩ yũkĩte na ĩgũka, tũrĩmĩtaga Eronino ya makondo. Thank you so much. Ndwaigua twaheo process ĩtagwo spermato? Spermatogenesis. Ĩyo nĩ ya gũthondeka sperm. Ya gũthondeka genesis ti kĩambĩrĩria. Spermatogenesis nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciĩga ici ciĩtagwo mĩrigo nĩ athuri. Mĩrigo ya athuri rĩ, na mĩrigo ya tũmwana rĩ, na ya anake rĩ, ĩrĩringia makondo ĩmatue sperms. Thikũ 72 na ici Na igĩrĩ. na igĩrĩ ga sperm kamwe gagathondekeka. Thank you. Rĩu ũrĩa ndagĩtarĩ atĩ mĩrigo. Ĩkoragwo ĩcuhĩte. Ĩĩ nĩ mĩrigo. Hena ndagĩtarĩ ndaigua kĩndũ atĩ we no ũhake. Nĩkĩo kiugo ũrahakithia andũ? Akugaga ũhoro wa maguta. Ehe. I mean, by the way, na tũngĩanjia conversation ĩyo ya ũhoro wa makondo, ona tũtingĩrĩkia show ĩno tũkĩaria ũhoro wa makorobia, because ta rĩu nĩ ngoretwo ngĩona atumia mena twana tũraremwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga calcium na kwaga minerals iria ciothe cirabatara kũ build so, mahĩndĩ mao. Do you know ndawa yayo nĩ mako- nĩ- nĩ iko- nĩ mbegũ ya makondo? Mbegũ ya makondo ĩna ũritũ mũingĩ mũno, no ithuĩ nĩ gũte tũteaga. Rĩu nake ndagĩtarĩ akĩrora ũhoro wa ikondo Wa rĩu, ikondo, niĩ ndoraga mbegũ, ũrarora niĩ mbegũ. ndĩrarora mbegũ na mahuti ma mũtĩ wa ikondo. Mahuti ma mũtĩ wa ikondo magũteithagia kũhũra maguta marĩa me thubu-inĩ na gũteithia mwĩrĩ waku ũhote ku absorb collagen. So maguta, mahuti ma ikondo nĩ marĩagwo nginya ta nyeni. So kĩkĩ tũraranĩria na njĩra ya mũndũ atĩrĩrĩ, ikondo rĩhana ũguo, nĩ mũtwe wa sperm ũkoragwo ũhana ũũ. Ona mĩrigo ĩno kehana atĩa? Ĩrĩkũ? Ĩ, mĩrigo ĩno ĩcuhaga. Ũracaria gũkũ. Nĩũĩ nayo, Kehana atĩa? nayo nyũngũ ya mwana ĩhana, nyũngũ ya mwana ya mũtumia ĩkoragwo ĩhana ikondo, kana kehithaga ta hau, ta hau mbegũ ĩrĩ. So ĩkoragwo ĩkĩrigĩrĩria nyũngũ ya mũtumia, na nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũthuri thĩinĩ wa gũthondeka sperm. So ũguo ndagĩtarĩ Ona arauga. rĩtwa rĩu, sorry, tata, tondũ wa gũkũingĩrĩra, ona rĩtwa avocado karĩ kuga atĩa? Nĩ kuga testis. Rĩtwa rĩo rĩenyewe nĩ rĩa Colombia na riugĩte testis. Na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Na Gĩkũyũ ndĩkĩrĩ mĩrigo. Nĩ hau hau nĩ mũgũaga mũno, tondũ wa rĩrĩ, mũkiuga ũndũ na Gĩthũngũ kuonekaga ti kwagana, no mwauga ũndũ ũcio na na Gĩkũyũ. Gĩkũyũ gũkaigua nĩ kwagana. Ta rĩu ingiuga handũ hena atumia njuge karĩgũ rĩ, ĩĩ, ona atumia no more, no hauguo na Gĩthũngũ small girl, rĩu ũguo ti ũru. Rĩu hau nĩ hangũirwo, tondũ wa rĩrĩ, ona Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩgũthira. Ũyũ nĩ tũtimũchallengaga. Akĩrĩma. Tondũ tũgeithirie. Ĩno show nĩ yanjĩrĩria na mwaki mwaki mwaki. Mwĩroreri wa Kwĩbanga TV, Kwĩbanga show, Kameme TV, nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Caro, your health coach, na nĩ kũrĩ amwe mũnjĩtaga tata wa mũrĩo. Nĩ njũkire nĩgetha twaranĩrie. Ngoragwo ngĩthomithia maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. No igua twanjĩrĩria na mbegũ ya makondo, no korwo ndũroĩ mbegũ ya makondo nĩ ĩteithagia, ũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũhoro wa itunda, niĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa mbegũ na mahuti ma mũkorobia, nĩgetha tũkorwo tũgĩcothekereria health itũ kana ũgima witũ wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa Ngai atũhete o ũguo tũhũ. Ngoragwo Facebook njĩtagwo Caro your health coach, Instagram, TikTok, Twitter, kũndũ guothe njĩtagwo Caro your health coach. Na ningĩ nĩ njaragia ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndagĩtarĩ, nĩ ũkũndeithia, sexual and reproductive health na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Tondũ ndiũĩ, no niĩ ndaragia rĩu macio na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Rĩu hau nĩho rĩrĩ, hau nĩho rĩu ndamwĩra rũthiomi rwitũ rũrathiĩ rũkĩũraga, tondũ nĩ mwaregire kugaga rĩrĩ gwĩkana, mugaga sexual. Gĩko kĩu rĩ, ũrĩa kĩeragwo tene rĩ, ona he kiugo kĩngĩ kĩritaritũ. Ndũkagwete kĩu. Kĩu ndikũgweta, reke ciana ciothe ciambe It is very igakome. impossible, kana ti ũndũ mũhũthũ gũchallenge doctor. No ndũĩ, no Ndagĩtarĩ na challenge. ndagĩtarĩ mũthomu na ndagĩtarĩ wĩna mĩaka ũtukũ wĩra-inĩ ũcio, ndũngĩmũ challenge. You cannot. Ndagĩtarĩ Nyathi, wambĩrĩrie gũthondeka na mĩaka igana mĩthiru? Gũthiĩ cukuru rĩ, gũthiĩ twambĩrĩrie, tondũ mũndũ akĩambagĩrĩria oneka ona kabuti ka white rĩ, kwarĩ 1971. 1971. Imagine. Kinya Those ũmũthĩ. are how many, 50 years? Ndũgĩke mathabu, githĩ tuwe ũrarigirie cukuru. Those are 52 years. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, Ĩni. hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndambĩrĩirie kuoneka ngĩheane ndawa, na ndathomagĩra gũkũ University ya Nairobi. Na ndauma hau rĩ, nĩ ndathire ngĩruta wĩra Gatũndũ. Niĩ nĩ njikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie mũgathe President Jomo Kenyatta. Niĩ ona ndathondekanaga Gatũndũ, ona nĩ ndaheanage ndawa, ona nĩ ndaheire mũnene wa bũrũri wa mbere ndawa ndĩ Gatũndũ. By the way, ona nĩ ndĩ mũciĩ wĩ Gatũndũ, ona ũhiki wakwa ndekĩire Gatũndũ. Aya. Wow. Ũhiki? Ũhiki. Na hĩndĩ ĩyo mbere wa Ndiakĩrĩ kamwana, ndiakĩrĩ kamwana. Ũgĩka ũhiki warĩ na gathabarĩ? Ndarĩ na gathabarĩ, ndiakĩrĩ o ndiakĩgeririe o mĩtaratara ya anake ũrĩa mekaga, na anake nĩ ngũmũria mũgeka maũndũ macio, no mũtigeke mũtegũthimathima, mũgathimathima maũndũ marĩa mũreka. Thank you so much. Wakwenda kũnyita ũgeni, twĩna doctors in the house. Nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa makũgiaga, maũndũ marĩa magũtindĩkaga, maũndũ marĩa wĩigua ndũngĩshare na mũndũ. Andũ aya kũmona maikaraga mathibitarĩ-inĩ, nĩo tũthiaga na mbere nĩgetha matũthondeke mĩrimũ itũ ya kuonana kĩmwĩrĩ, challenges cia atumia arĩa makoragwo makĩgerera. Rĩu tũgĩte nao kanya moke thĩinĩ wa studio. Kĩu nĩ kĩheo kĩnene mũno. Na niĩ ndingĩte kanya kana ihinda kũmoria ciũria ciothe ingĩenda kũmũrĩria. Na angĩkorwo wĩ hau angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũria kĩũria o gĩothe, angĩkorwo nĩ ũgiĩtwo nĩ cyst, angĩkorwo hena discharge cikũgiĩte, angĩkorwo rĩngĩ matumbĩ maku matikoretwo makĩruta wĩra, angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkoretwo ũgĩetha mwana ũkaga, angĩkorwo ndũrĩ na hinya wa ũndũrũme, angĩkorwo rĩngĩ mũkĩonana kĩmwĩrĩ hena tũndũ wĩiguaga, Aya nĩo guo wĩra ũrĩa marutaga, na nĩ wĩra wakwa nĩ gũkũrĩria ciũria. Na angĩkorwo nĩ ũratwĩra nĩ tũgũkũnengera mweke wa gũtũria kĩũria, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ gũtũria kĩũria, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo wa Karanja MC Official. Angĩkorwo nĩ ũratuona, share the video, tiga gwĩtĩkĩra kuona tabarĩra ĩno wĩ iki, share the video, share the video, share the video, click the share button, tũkinyĩre andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteka, nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia andũ aingĩ mũno na njĩra nene mũno. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩria maũndũ marĩa tũkũharĩria mũthenya ũmũthĩ. Na toguo maita maingĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno rĩ, nĩ mũtugo wakwa kuga na nĩ njugaga maita maingĩ na nĩ mũĩ ũguo rĩ, njugaga angĩkorwo hena kĩndũ kĩmwe andũ gĩkenagia andũ kana mũno especially arũme nĩ kũigua ena hinya wa ũndũrũme na akaigua atĩ nĩ mũndũrũme kĩna na ahota gũkorwo akĩruta wĩra ũrĩa etĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa aingĩrie kĩhiko nĩgetha akorwo akĩũruta. Na nĩkĩo rĩu twĩ interested kũria ndagĩtarĩ makondo tũkũhũthĩra atĩa, gwatuĩka tũkarĩa rĩmwe rũcinĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Koguo nĩ nyendaga twambĩrĩrie nĩgetha mũndũ agatwĩrĩra atĩrĩrĩ, kwĩna stories cithiaga na cithiaga rĩngĩ nginya no cikorwo cikĩario mburoti-inĩ mĩcurio-inĩ na rĩngĩ ona atumia makerĩ hĩ niĩ mũthuri wakwa athiaga ikũmi athiaga twendi athiaga bote na rĩngĩ mũthuri akaigua rĩmwe nĩ aremena na ndagĩtarĩ nĩ ũgũtũhe the real thing. Mũndũrũme wĩna hinya wa ũndũrũme abatiĩ gũkorwo ahana atĩa? Kũhana rĩu nĩ kuga kana nĩ endaga. Ahana atĩa, performance yake ĩhana atĩa nĩgetha tũrutie hau ha performance. Mũndũrũme ũhiana kwagĩra rĩ, mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩĩta mũndũrũme rĩ, mũndũrũme wĩ haha tũngiuga mĩaka kuma yakwa njoka na thĩ rĩ, tondũ niĩ ndĩ wa hau na harĩa rũgongo rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũndũ mwega na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkenia mũtumia wake na gĩko gĩake gĩa gĩtanda-inĩ, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atekũrigoya hĩndĩ ya gwĩka gĩko kĩu. Kũrigoya nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndagakorwo na erectile dysfunction. Erectile dysfunction nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩngĩ e igũrũ nĩ agwa. Erectile dysfunction nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩngĩ aragathaithaga okĩre, agagathaitha, akahutahutia, akarega gũkĩra. Erectile dysfunction nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ rĩ, onakorwo ena mbegũ rĩ, itiroima. Rĩu rĩ, ũcio nĩ mũndũrũme ũtarakinyanĩria ũguo harĩa wokĩra, ĩ tondũ mũndũrũme, mũndũrũme ti materu na njuĩrĩ cia gĩthũri na icoka, aca. Mũndũrũme nĩ kũhota gũthiĩ gũciara kĩga kĩu kĩaheanirwo nĩ Ngai, na hau nĩho tũcokagĩria Ngai ngatho, arĩkia kũnogio nĩ gwaka andũ na ndoro, akiuga nĩ ndamũhe wĩra, inyuĩ atumia nĩ mũrĩciaraga na mũrĩciaraga na mathĩna, akĩmahe ciĩga ciao, na inyuĩ arũme nĩ mũrĩthiaga na atumia nĩgetha mũgaita mbegũ. Rĩu mũndũrũme mwega ĩ, nĩ ũrĩa ũgitagĩrĩria mũtumia wake mbegũ. Na korwo nĩ mũthomaga ona ibuku rĩu rĩa Ngai mũrũmanĩrĩirie rĩ, nĩ mũgũkora kũndũ kwanagĩa mũndũrũme agaitaga mbegũ macuka-inĩ kana agaita thĩ akĩũragwo nĩ Ngai. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ciĩga icio rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ gũciara ciyũrie thĩ na ndĩrĩ yaiyũra. Kĩndũ kĩrĩa thĩ yagĩire rĩ, nĩ andũ, nĩ andũ amwe matongire mũno magĩtongororokia ĩ, amwe me America, amwe me, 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 me Britain, amwe me nakũ ĩ, makĩyoera indo ciothe ĩ, makĩigĩra, thĩ ndĩrĩ yaiyũra. Mũndũrũme mwega nĩ ainũkaga hĩndĩ ciothe akainũka na indo iria egũtwarĩra bamĩrĩ yake. Mũndũrũme mwega rĩ, nĩ athũkũmaga na indo iria arũme matwaragĩra atumia ao na ciana ciao rĩ, itige gũtuĩka nyama na rũkũri, ituĩke nĩ indo iria ikũmateithia onao gũkũra. Kweragwo atĩrĩ nĩ Gĩkũyũ, na hau nĩho ngũcokeria tata wa Mũrĩo ngatho, tondũ auga ona mbuĩ nacio rĩ, ti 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 mũtu njitĩrĩirie mũtwe, aca nĩ mbuĩ. Na rĩu rĩ, kweragwo atĩrĩ na Gĩkũyũ, kũrera mwana rĩ, to gũthĩnja thenge, nĩ kanyama ka mondo. Ũkĩinũka rĩ, ũkainũka na kanyamũ, ũkainũka na tũindo. Mũndũrũme mwega nĩ a-investaga, hau nĩho ngerete. Mũndũrũme mwega rĩ, nĩ aciaraga ciana cia ihĩĩ na cia airĩtu, na to gũciara, Nĩ areraga wega. Tondũ ndĩrenda tũthiĩ break rĩ, tondũ ndĩrenda tũthiĩ break rĩ, hena Hena mũndũ ũroria atĩa? kĩũria atĩrĩrĩ, kana we rĩ, e mbegũ ĩmwe ndarĩ igĩrĩ. Tũkwambĩrĩria hau ũguo nĩgetha mũcoke e nomo kana ndarĩ nomo. Mbegũ kana Ah, testicle? Testicles icio icio rĩu icio. Ũciĩtaga andũ ĩ? Ciĩtagwo nye. Go. Ona hau nĩho rĩu rĩu nĩ ũrahota kuga na gĩthũngũ no nĩ ũraremwo nĩ kuga. Mũtinjĩtĩkĩria ngunde maĩ. Nĩ ũrahota kuga na ngũragia atĩrĩrĩ, haha rũgongo he mũndũ gwake gwĩtagwo kwa Wanyee. Na nĩ tondũ nĩ ainaga rwĩmbo rũu. Na barabara ĩyo ĩtagwo ya Wanyee Road. Na rĩu rĩ, kiugo kĩu gĩakinya kũu kĩregaga kũiguĩka ta kĩna ta kĩna thithi nĩkĩ? Good. Ke twambe tũikĩrie rũhandini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Eh, na ni ukweli sawa. I'm the most Google celebrity in this country. I was in a relationship where there was domestic abuse. It's okay. Zainabu, I've not done anything wrong to anybody in my life. Usiniita punda, punda ni wewe. Whoa. Just who I am, like put that up so up. Call me fake one more time. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity, and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs, and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters, and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams, and your future collide. Get ready to be inspired, engaged, and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Finsco Africa tũnyitanĩire na National Bank rĩu tũkũreheire Thika Grove Chania Phase 2. Gũkũ nĩ gated community, bara nĩ njega, maĩ na thitima ciĩkuo na rĩo rĩera kwagĩra. Eighth acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half an acre nĩ 10.2 million. Thogora ũyũ ũrengeirwo hua ũngĩringithania na thogora ũrĩa ũrendio gũkũ. Umĩte Blue Post bara ya Gatanga ndagĩka igĩrĩ wĩ mũkinyu. Thimũ nĩ 0711 082307. Thika Grove Chania, where serenity meets luxury. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtonaga hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Na nĩ tũkaga nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩcokia ciũria ciaku ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra iria ciothe ũtangĩũria mũndũ. Na rĩmwe no ũremwo nĩ kũrĩha ona gũkinyĩra ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩ mokaga studio citũ nĩgetha mũgũcokerie ciũria icio ciothe. Twĩna Dr. Ignatius Kibe thĩinĩ wa studio citũ na twĩna Caro your health coach nake nĩ ndagĩtarĩ wa maũndũ ma kĩmerera ah, na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩhũthĩra maũndũ macio mothe tũkĩte macio mothe nĩgetha tũgũteithĩrĩrie na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria ũratwĩrorera angĩkorwo nĩ ũratwĩrora kũhetũkĩra YouTube asante sana we ũratwĩrora Facebook share the video tiga gwĩtĩkĩra kwĩrora video ũtegũshare share the video share the video share the video share the video nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno hote gũkorwo tũgĩteithia andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra nĩ ngwenda gũtambũra andũ maigana ũna maratwĩra maratwĩra mũnyĩrĩ wa waya mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno gĩthua wa koine kuma mwena wa Kamacaini nĩ ũratwĩrora mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ Eh, hena muiga atĩrĩrĩ ũria Inyathiũ Kibe kana kamũhuko ka gũkua nyamũ icio agweta ah, gũcuha mũno ngothi kana nĩ mũrimũ ngothi ĩyo Ĩĩ, nĩ nĩ ĩcuhĩte mũrimũ mũno Ĩĩ, ĩĩ, ngĩnigina Eh? wĩtagwo kũnigina Eh. ngothi kwaga gũkũnjagaraga wega Ĩĩ. Koguo nĩ mũrimũ Nĩ anyone kando. Haya, thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria arĩa maratwĩrorera tũgakena mũno. Ah, mũndũ ũtagwo John Mũrani, thank you. Ngona mũndũ ũtagwo John Maine mĩtambo-inĩ mũno. Ruse Gatarwa, thank you. Uh, Faye Karofia, thank you. Sara Kĩmũhu na arĩa othe maratwĩrora Olivia Kamau, Fidelis Kĩmondia, Natashi Njoroge, Wairimũ wa Ithira, Elizabeth Ngũnjiri na arĩa othe maratwĩrora mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga na tũgĩthiĩ breki Eh, hena kĩũria ngũkũrĩtie eh, Ĩĩ. nĩgetha tuke gwĩ tata atũtwarithie na mbere gwatika mwanake ũcio eh, ena nyamũ ĩmwe Ĩĩ rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ ona cierĩ more particularly thikũ ici nĩ ũndũ wa family planning ĩtagwo cryptorchidism cryptorchidism na nĩ kũrĩ unilateral ya mwena ũmwe na ĩno ĩngĩ ya mwena ũyũ ũngĩ no he kĩũria ngũmũria kĩũria mwanake ũcio Mũndũ wĩ mũndũ wĩ ritho rĩmwe nĩ onaga na nĩ atwarithagia bikibiki na agatwarithia maithikiri? Ĩĩ. Koguo na mũndũ wa nyee ĩmwe rĩ, no aciarithie. No kũrĩa quantity, kĩ volume rĩ, maitho merĩ matikĩrĩ na spectrum njarariĩ. Nĩ ekuona harariĩ. Koguo rĩ, mũndũ wa nyee ĩmwe nĩ aciarithagia. Gũtirĩ ũngĩ tũngĩwĩta. Ĩgĩtagwo nyee. Ũrenda Ndũgĩkore ũrenda na rĩtwa tũmĩte atĩa. atĩa? Eh? Ũkwenda tũmĩte atĩa Na kĩwaru? Gĩkũyũ ĩtagwo ũguo. Rĩu hau ndakwĩra atĩrĩrĩ, Eh. hau nĩho mũgũagĩra tondũ nĩ mwĩyendirie. Handũ ha kuga testicle rĩ, uga test, nyee. Na nĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ cryptorchidism ĩcario nĩ tũhotaga kũmĩcaria ona ĩkostaga ciringi 3000 gũcaria harĩa ĩrĩ ĩhithĩte na hau handũ hetagwo inguino kana ĩkehitha na hau rũgongo na hau nda, nda ya, ya, ya mara na nĩ ikũrũkagio tondũ mũndũ ũrĩa ũtarĩ nyamũ icio cigwĩtwo nyee cierĩ angĩikara mũno akinyie mĩaka 40 45 ciĩhithĩte na hau igũrũ nĩ agĩaga na cancer rĩu no igua nĩ warning ndĩraheane tũrauga atĩrĩ cryptorchidism nĩ kwaga nye ĩkaga gũikũrũka na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ atumia rĩ aya a mũrika wa, wa, wa tata wa mũrĩo gũcoka na thĩ rĩ makaroraga kana kahĩĩ kao kenacio cierĩ na nĩho hokaga atĩrĩrĩ tene rĩ handũ ha kuohania mwana mũno rĩ atwaragĩrwo cũcũ cũcũ akanyita kana kauga na mwana ũcio rĩ eh, mwarĩkia kũmũthambia mũtikambe kũmwĩkĩra nguo mũndehere mwana agakĩrehwo cũcũ akanyita kana rĩngĩ gatuĩtwo mũthuriwe kana gatuĩtwo mũrwe agagĩthakia agathakia ke ndĩthĩ ĩĩ ĩ baba witũ ĩĩ na agatuĩra tũta akarathima ũndũrũme akarathima ũndũrũme nĩ akũhutia agacoka akahutia angĩgũthagũtha maita merĩ matatũ karũgame rĩ bas akauga o nĩ ũguo baba witũ tu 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 ũrociara ũraiyũria thĩ rĩu rĩ eh nĩ amenya atĩ kena cierĩ na gatirĩ na cryptorchidism cryptorchidism kiugo kĩu ti kĩritũ andũ maige cryptorchidism na nĩ acũcũ mamenyaga Na nĩ wega mũciari wothe akarora kana mũrũwe nĩ arĩ ĩmwe kana igĩrĩ kana kana nĩ Mũtumia nĩ agĩte abatiĩ kũhutia mũthuri. Hĩ, kakara kĩwĩra wĩra wake ake karĩ kĩmũtĩ nĩ ũrĩa mũthuri akenaga ararĩtwo gũkũ akararwo ciero akararwo kĩnena akararwo haha mĩrigo-inĩ akararwo gũkũ mũkonyo-inĩ acoka akahũrwo smooch aka, kaĩ- ka- Ona atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ngui ciendane na wone nĩ irathaka? Nĩkĩ gĩtũmaga mbũri ciendane na nĩ ũrona nĩ irathaka? Nĩkĩ gĩtũmaga wone ona ngui ona nĩ ĩracũnana? Nĩ mũndũ nowe ũtagĩrĩirwo nĩ kũhutio nĩkĩ? Haya, rĩu rĩ Atumia mũkahutagia athuri nĩ twamũhingũrĩra, na inyuĩ athuri mũgeterera, na wahutio nawe ũgokĩra. Ĩĩ. Gĩtuĩka rĩu rĩu karo inu maita maingĩ mũno ona ũngĩrora, ona ngĩrora nginya poster iria cikoragwo cithondeketwo nĩ aganga rĩ, maigaga kuna kesi bibi yako kupotea na kuua mtukutu, alafu kenda makaiga atĩrĩ nguvu za kiume. Kiume. Kwani hakuna nguvu za kike? Well, nĩ kũrĩ nguvu za kike. Eh. No ngwĩciria ũguo tũraria tũkoiga atĩrĩrĩ, ah, mũthuri rĩ me wĩigui make well, nĩ ngeragia tũkorwo na conversations ici, na nĩkĩo tũkoragwo na mĩcemanio mĩingĩ ya kwaranĩria atĩrĩrĩ, ti masculinity na libido ti kĩndũ kĩmwe, tondũ kwĩna athuri nao mecirĩtie masculinity nĩ libido. So nĩ kũrĩ hinya wa ũtumia me wĩigui, tondũ libido tũngĩgeria kũmĩtaũra na Gĩkũyũ kĩhũthũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ena meciria ma gĩko kĩa wendo, ena merirĩria ma gĩko kĩa wendo, na nĩ arahota gũkinyanĩria gũkorwo aharĩrĩirie njĩra yake ya ũciari nĩgetha gĩko kĩa wendo gĩkĩke. Ĩyo nĩyo libido. So mũtumia nĩ arĩ no ũrĩa tu thĩinĩ wa society ya, na ndĩracokire kũmenya tene nĩ ithuĩ twĩciragia, nĩ ithuĩ tweciragia African society, especially ithuĩ Agĩkũyũ, gũtiarĩ na maũndũ macio. Ngoretwo ngĩthoma ũndũire wa Ũgĩkũyũ tene na ngona atĩ nĩ kwarĩ mũtumia nĩ abundithĩtio na nĩ etĩkĩrĩtio gũkorwo na mewĩigui, na nĩ ateithagio nĩ cũwe na tatawe mũno mũno mũno. No rĩu nĩ twateire tatawe, tata witũ na cũcũ witũ, tũkĩmũiga haraihu. So mũtumia nĩ arĩ mewĩigui, tondũ onake nĩ eciragia, akerirĩria mũthuri, akerirĩria gwa kwararwo ũguo ndagĩtarĩ aroiga, akerirĩria akagĩa na discharge ĩrĩa ĩkoragwo yumĩte njĩra-inĩ yake ya ũciari, ĩrĩa ĩtaranunga, ĩtarĩ gĩko, nĩgetha akorwo aharĩrĩirie mũthuri gũka. Koguo nĩ kũrĩ hinya wa ũtu, nĩ kũrĩ hinya wa ũtumia, no ũrĩa tu tũtaragia mũno ũhoro waguo. Na atumia aingĩ no makwĩre ũũ, o ũguo athuri maragiĩka nĩ libido kana nĩ hinya wa ũthuri, ona ithuĩ no tũgiĩkaga. No ũrĩa ithuĩ rĩ, mũtumia no ahote gũikara kahinda karaya, kana angĩeheria meciria make hau, no akorwo ndarerirĩria gĩko kĩa wendo. Mũtumia no anine ona mĩaka mĩingĩ angĩeheria hakiri hau, no mũthuri ndikĩũĩ ũrĩa muombĩtwo, anga mũtingĩkĩhota gũgĩikara kahinda karaihu. So nĩ kũrĩ na ona mũtumia nake nĩ arĩ mewĩigui macio. Yes. Ndĩrenda tũtarie haha, tondũ kwĩna andũ aingĩ ũigua, there are stories that goes around. Ũgatuĩka hihi mũtumia ũcio nĩ mũhehu, kaĩ mũtumia aheaga? Ah, yes, nĩ njiguaga athuri makiuga atĩ nĩ mwehu, anga nĩ ndemu, Anga nĩ anga aragũire nĩ maĩ ndemu. Kĩwainya matheri. thĩ nĩ ũiguĩte Nĩ ũraigua ũguo? ũguo? Gũtirĩ kũndũ gwĩtagwo ndemu, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ara Bartholin gland yake nĩ ĩraita maĩ maingĩ mũno horrrr, na Ngai endete ũguo. Kĩũria nĩ atĩ ũcio nĩ thĩna atĩ mũtumia nĩ mũcagacu? Ũcio ndĩreciria gũcagaca ti thĩna, tondũ ndĩreciria gũcagaca nĩkuo kũu Bartholin's gland ĩrĩa twaragia ũhoro wayo. Na he atumia mombĩtwo ũrĩa mombĩtwo nĩ tondũ nĩ maharĩrĩirio wega, kana nĩ mamenye mwĩrĩ wa hakiri ciao nĩ ciũĩ kũruta, nĩ cirutaga maĩ, na atumia meciragia nĩ mathugumo. Na ti Na mathugumo. nĩ Reke ũkũmera ndĩmwĩre, nĩkĩ? ona kũrĩa andũ ũngĩthakia ĩ, ona mũngĩhutia nyondo tu ĩ, nyondo kana ũmũ smooch kana ũmũhutie matũ, Bartholin yake rĩ ĩ squeeze gambie horrrr. Ĩ ti mũrimũ tiga gũka kũrĩ niĩ ndwahota Ũcio ti- gũtũma nyone ta ũtarĩ mũgĩ. Koguo ti ndũkoragwo wĩ mũrimũ. Na athuri acio nao makiraga makauga atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ mũcagacu. Ndirĩ ndamenya gũcagaca kũu maugaga kana nĩ maĩ macio, tondũ kwĩ mũtumia wĩharĩrĩirie, ũharĩrĩirie, ona hakiri ciake cihingũkĩte, nĩ arutaga fluid yumaga na kũu njĩra yake ya ũciari, na nĩ ndenderu. Koguo okorwo nĩ ũreta kĩu gĩcagaco, ũkamenya we ona nĩwe mũkĩgu ũguo ndagĩtarĩ aroiga, tondũ gũtirĩ mũtumia mũcagacu. Ah, gũtumia kũhora, njiguaga athuri makiuga atĩ mũtumia ũcio nĩ mũhoru, atĩ ahana fridge. Niĩ interpretation ya wĩra ũrĩa tũrutaga na ũrĩa tũngĩgeria kũruta nĩ kuga atĩrĩrĩ, hormones citirakinyanĩra cikamũhe mewĩigui marĩa makinyanĩirie nĩgetha akorwo akĩruta discharge. Na ndĩreciria vaginal dryness kana gũkorwo amagarĩte atarĩ na fluid nĩyo athuri maugaga nĩ mũhoru. Ngĩciria no matwĩrire o enyewe makiuga mũtumia nĩ mũhoro rĩ, nĩ kuga atĩa? Because mũtumia angĩkorwo ndarakinyanĩria, ndarĩ na ũkinyanĩria wa hormones icio, ndekũgĩa na discharge, ndekũgĩa na mewĩigua, na watinda ũkĩmwegeka, ona tinde ũgĩka atĩa, ndarĩ ũndũ angĩka, to preparation ya mũtumia ya sex ĩkoragwo yumĩte haraihu mũno ĩkompĩtwo na ya mũthuri. Mũtumia nĩ athiaga thabarĩ ndaihu ndaihu ndaihu, ngwĩraga maita maingĩ. kaingĩ na nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ atĩrĩrĩ, mũtumia akoragwo ahana riko rĩa thitima. Riko rĩa thitima wona wagwatia, rĩikaraga kahinda karaihu rĩngĩkagwata, no narĩo rĩagwata, rĩtunĩhaga ta mwaki, ta, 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 ta gakarakũ, na nĩ rĩikaraga mũno rĩngĩkahora. Nake mũthuri nĩ ta gas cooker, no ũgwatie na ũhorie. Noguo nĩ kuga atĩrĩ, mũtumia nĩ arabatara kũharĩrio mũno, tondũ mewĩigwi make ma kuonana kĩmwĩrĩ matiumaga mwĩrĩ-inĩ ta ũrĩa harĩ athuri. Mũthuri eci, ona rĩmwe njiguaga mũtiĩciragia no kĩga no gũkĩra gĩũkĩraga. Kĩga gitũ kĩhithĩte na hau thĩinĩ, koguo kĩbataraga kũharĩrio. Na mũtumia angĩkorwo nĩ endete mũndũ, we ũndũ witũ wambaga kuma ngoro, ũgacoka ũgathiĩ hakiri, rĩu ũgacoka ũgoka mwĩrĩ-inĩ. Koguo ti ta inyuĩ. Inyuĩ no uma, nĩ mũthiaga, inyuĩ mũtongoragio anga nĩ mwĩrĩ gũkĩra roho mbere. Ĩĩ, mwĩrĩ nĩguo ũthiaga mbere. So mũtumia ũcio nĩ arabatara kũharĩrĩrio, na nĩkĩo hihi atumia amwe mangiuga atĩrĩrĩ, ndirĩ na mewĩigwi macio tondũ ndanaharĩrĩrio na ndanaheo, ndanatwarwo makinya marĩa abatiĩ gũtwarwo nĩgetha akinyanĩrie hau. Na nĩ ngwĩraga mũtumia nĩ endete attention, affection and appreciation. Indo icio ithatũ nĩ kĩndũ gĩtũmaga mũtumia ekorwo na Na Gĩkũyũ nĩ kuga mewĩigwi. atĩa? Attention nĩ Gũthikĩrĩrio. Nĩ ĩ, kwendwo, kũ- nĩ kũ- kuonio kũ- wendo. kuonio atĩ no nĩwe appreciation nĩyo kwambarario gwĩtĩkĩrĩka ũguo arĩ. Kũgathĩrĩrio. Kũgathĩrĩrio. And the attention, affection, affection nĩ kũ ahĩmbĩrio, Kũhagwo, athakio, ona to kũhagio tu gũthakio, kwegekwo. Ngũmũhagi nyumĩte gũcimba. Ĩni. Ĩni. Atĩrĩrĩ, Kĩrĩ waku. Ĩĩ. Yeah, wĩra ũcio ũmwegeke. ndũrutagwo ndagĩka icio, wambagĩrĩria O rũcinĩ. rũcinĩ, kana ira ona kana last week. Hey, ithuĩ tũtiũĩ ũguo. Mũrenda mũteng'ere mũke Ithuĩ mũne. nĩ mageraga Na nĩũĩ nĩkĩ, stage it's a bit, cigana? it's a bit selfish tondũ rĩrĩ, mũndũrũme rĩ, ona process yake ya gũkorwo agĩkinyanĩria agĩkinya climax ya sex orgasm ĩkoragwo ĩ very easy. Mũtumia waku angĩkorwo ndũrĩ na, ũngĩkorwo wĩ selfish, gũtirĩ ona ndũgũkorwo wambĩtie, we ũkĩrĩkia ndegũkorwo na ambĩtie kwambĩrĩria gwĩciria nĩkĩ ũreka. Na nĩkĩo atumia makwĩraga mekagwo atĩa? Mekagwo ũguo na nĩ maiguaga manogetio mũno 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 nĩ gĩko gĩkĩ. Kĩhiko-inĩ akoiga rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ eciragia, karĩ o ũguo endaga. Nĩ tondũ rĩrĩ ndarĩ ndanaharĩrĩrio ona hanini. So no mũhaka mũndũ aharĩrĩrio. Na angĩkorwo biũ biũ nĩ ũkwenda gũkama ng'ombe yaku iria, no mũhaka ũthiĩ gũkama, ũthiĩ njoku wambĩte ũmĩtuĩrĩire mahuti, ũtue, ũthiĩ na gatambaya gatheru, ũthiĩ na tũmaĩ tũraru na ũkue tũmaguta twa kũhaka. Koguo tiga gũteng'erera, angĩkorwo nĩ ũrenda mũtumia waku biũ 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 akenere nawe ũkenere ho, tondũ ona ithuĩ nĩ tũtũmaga mũkene by the way. Na ngwĩraga mũthuri athiaga, akomaga na mũtumia for two reasons. Hĩndĩ ĩrĩa ena pressure, rĩrĩa ena ma stress arenda kũruta pressure na for pleasure. Na ya pleasure nĩ njũĩ na nĩ njiguaga na nĩ njũĩ athuri nĩ manjĩraga, hĩndĩ ĩrĩa ũrakomania na mũndũ for pleasure, ĩkoragwo ĩ njega, ĩ njagĩrĩru nginya gũkĩra ĩyo ya Ĩna pressure. cama. Ĩna cama. Ati cama nĩ Ĩ mũrĩo. njagĩrĩru. Yes. Ona kĩũria kĩrĩa ngwenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra rĩngĩ rĩngĩ, mũtumia kana mũthuri no arware nĩ tondũ wa kwaga sex kana gũkwaga gũkomania? Kũrĩa ndanathoma rĩ, aca. Ndangĩrwara nĩ ũndũ wa kwaga sex, tondũ mwĩrĩ wa mũndũ naguo rĩ, he kaũndũ rĩu gĩ science, he kaũndũ getagwo feedback mechanism. Feedback mechanism ingĩmiuga atĩa? Feedback na gĩthũngũ gĩkĩ nĩ gĩatũkohirie rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, you don't use it, you lose it. Mũndũrũme angĩikara, let me give an example, ona akorwo tikuo tũkĩrĩ na tio example ĩrĩa njega mũno, no ndirĩ na ĩngĩ njegega. Mũbea wa Mũgatoreki. Mũbea wa Mũgatoreki rĩ, aikara mwaka wa mbere rĩ, atekuonana na mũtumia, angĩkorwo nĩ mũbea mũkinyanĩru rĩ, mwĩrĩ nĩ wambagĩrĩria kuga, ĩ, ĩ ũyũ kahanaga atĩa? Ĩ gĩkĩ karĩ kĩrimũ kĩa nakũ? Ĩ gĩkĩ karĩ gĩtekaga ũguo? Mwĩrĩ rĩ, feedback mechanism nĩ rĩrĩa kĩndũ kĩarutwo ta rĩu mata nĩ kĩ na nĩ maĩ, maithori nĩ kĩ na nĩ maĩ, ona hinya ũcio tũrauga nĩ kĩ na nĩ maĩ, nĩkĩo mwĩragwo 75% ya mwĩrĩ nĩ maĩ. No ũngĩikara mũno rĩ, ũtegwĩka ũndũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtiganagwo naguo. Mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũtigaga, there is positive feedback mechanism. Ũngĩkorwo biũ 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 ndũraita rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũtigaga gũtura kĩu ũtaraita. Njĩtĩkĩria ngũhe example ĩngĩ ndagĩtarĩ. Ona nĩkĩo nyitanie na kĩũria gĩkĩ nĩgetha mũcokanie gĩ gĩothe. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ athuri marwaraga mũthiori nĩ tondũ wa gũkorwo makĩaga kuonana kĩmwĩrĩ. Kĩu nĩ mũgũtũcokeria muongerere. Nyondo ici ciakwa rĩ nĩ cirĩ ciongwo. O ici. Na rĩrĩ ci Nguo irũngarĩte. Ai, Gũtinjongerere maĩ. Ah, nĩ example ndĩrenda kũmũhe Eh, atĩrĩrĩ nyondo na nĩguo ici rĩ ciũmĩte. ĩĩ, nĩ cirĩ ciongwo nĩ mwana Eh. na rĩrĩa ongaga nĩ ciatũrutaga iria na rĩrĩa atigire rĩ nĩ ciatigire kũruta no ingĩthiĩ nyongithie kana kangĩ rĩa mbere rĩa kerĩ nyondo ici no cirute iria That is- Feedback ũguo nĩguo mechanism. ndagĩtarĩ aroiga yes ona mũtumia mũkũrũ wanongithia angĩthiĩ aheo kana nĩongithagia na iria nĩ riumaga See, that no is rĩrĩa serious. yes it's very true no rĩrĩa hatarĩ gĩtũmi gĩa gũproduce gũtirĩ ũndũ Kana nĩkĩo gũtirĩ kũndũ arũme gũthiĩ. a Uganda matuĩka nĩ marathiĩ kuonga na kuonga. Ti a Uganda tiga kwĩyugithia. Onao. Ona gũkũ rĩ, Atĩ ngwenda kuga ona niĩ. Mũcokete kũninĩra mwana iria mũkĩoga mũkoga Eh, nginya mũkaninĩra jamu. Eh, gũtirĩ mũndũ ũtaronga thikũ ici. Eh. Ĩ, na o rĩ reke nyongerere hau tondũ ndeto ithiragĩra itherũ-inĩ. Nyondo irongwo na irathakio rĩ itigĩaga cancer narua. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrauga. Nyondo ineagwo mũthuri ikongwo ikaneo mwana akonga mũthuri agoka agacithakia agathakia mũthia agathakia gĩtiti gĩothe rĩu gĩothe anyitĩte na kĩanda akonga akahambata akamassage nyondo ĩyo rĩ nĩ ĩtindĩkaga cancer na mbere ĩkaga gũka ndarwaraga. Koguo ũrenda kũ encourage andũ athuri gũkorwo ona angĩkorwo mũtumia ndarongithia athiage hau. Ĩni. Nĩgetha kũgiria mũtumia Atĩrĩrĩ, arware. Tondũ nĩ kĩ thenge ĩkaga ũtukũ na ta rĩu iria arĩa maikarĩte kũndũ kwĩna thenge ta thikĩrĩriai iragambanĩrĩra me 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 na makagũthana na githĩ ti kũgũtha rĩrĩ ĩragũtha rĩrĩ ĩragũtha bathoris haha mwena me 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 atĩ we mũira gũkĩe nĩ ũkũnyona ba rĩu rĩ nake ũrĩa agakena akauga nĩ ngũkĩona ũrĩa ũngĩnjĩka nĩ atĩ ite ndona ningĩ ĩkagamba rĩngĩ akorwo ĩkarĩ kĩ gĩatũmaga rĩu njarie gĩgĩkũyũ karĩ kĩ gĩatũmaga mũthuri aigĩrwo thenge ĩrĩa njaganu mũno harĩa akomaga nĩgetha wona yagamba rĩ nake akeyũria o thenge gũkĩhota no niĩ rĩu koguo rĩ werwo karũgano kega mũno nĩ karo werwo atĩrĩrĩ nĩ wega mũtumia endwo nĩ wega mũtumia nĩyo twĩtaga foreplay tondũ ũndũ ũyũ tiga mũrawoera haha igũrũ ke njarie ka medical kani ndikwaria medical nyingĩ ũkoragwo maitho moko matũ maniũrũ rĩu rĩrĩa ũrĩcoka indo icio ciothe wacihingũrĩra thĩinĩ wa mũtumia wa muona rĩ na wenda indo icio ciake rĩ na nĩ na nĩ na nĩ na nĩ aragwĩtĩkĩra na nĩ aragwĩtĩkĩria ũcihutie rĩ mũtwe rĩ ũkarekereria homoni ĩtagwo serotonin serotonin mũtwe ũkarekereria serotonin nĩyo homoni ya wendo na ĩngĩ ĩtagwo dopamine ũkaigua wega gwĩ gwĩ kĩndũ kĩega ta kũigua atĩ atĩ nĩ nĩ wa acceptwo onake gũkĩigua nĩ wa nĩ wa acceptwo na nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩ ngũgĩ ngũgĩ wa karanja rĩu tũraria medicine serotonin yarekererio nĩ nĩ hakiri cia kĩ cia mũtwe na kangĩ getagwo melatonin ke pineal gland ke mũtwe nĩ kĩndũ complicated kwĩna dopamine ona kwĩna adrenaline ingĩ ciumaga haha igũrũ kamũhuko-inĩ ka, ka haha igũrũ ka, ka, ka higo ciatukana rĩ nĩcio irehage gĩkeno reward system na ũrĩa mũndũ aiguaga na ũrĩa mũndũ aiguaga anyuĩte ndinakĩnyua ĩ no ũrĩa mũndũ aiguaga anyuĩte morphine kana kana cocaine kana bangi nĩguo aiguaga akĩenda hĩndĩ ĩyo arenda gũkoma na mũtumia ũcio koguo rĩ kĩũndũ kĩu nake mũtumia no aigua ona nĩo mena serotonin nyingĩ gũtũcinda Rĩu kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie nĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ you know, kwĩna kwĩna ndeto cithiaga na I don't know kana nĩ proven medically kana kĩ atĩ mũthuri angĩaga gũkorwo akĩonana kĩmwĩrĩ nĩ aroraga mũthiũri ona ũngĩthiĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa itũra wĩigue atĩ mũthuri nĩ ararwarire mũthiũri atumia mahehanaga nĩ kumwo so mũthuri angĩaga gũkorwo akĩonana kĩmwĩrĩ na mũtumia nĩkĩo gĩtũmi kĩa mũthuri gũkorwo akĩrwara mũrimũ wa mũthiũri aca mũthiũri wĩ itũmi nyingĩ mũthiũri wĩ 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 ũkũrũ-inĩ mũthiũri wĩ mĩrimũ-inĩ ĩrĩa mũndũ anarwara ũkũrũ mũno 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 nĩ kaimbaga nĩ kaimbaga kanyamũ kau nĩ kaimbaga o ũrĩa mũndũ arakũra gagathiĩ gakĩimbaga mũndũ wothe hatirĩ hagĩa na research njega ĩ ya kũnyitithania atĩ mũndũ ũimagwo nĩ arwaraga mũthiori narua gũcinda ũrĩa ũtaimagwo kana ũrĩa wĩkanaga maita matatũ rĩ ta arĩ atangĩrwara mũthiori gũtirĩ science ĩyo No nĩ kũĩo atĩrĩrĩ, kangĩambĩrĩria kũimba rĩ, o ũrĩa araita maita maingĩ akarutithia wĩra rĩ, noguo gaikarangaga gatekũmũhota. Kwoguo rĩ, atumia mwĩtĩkĩre athuri anyu, na wona agĩthiĩ down rĩ, nĩ wĩra waku gũkĩria, nĩ wĩra waku gũthaitha, nĩ wĩra, tiga gũtuĩka ta kĩmũramba, tiga gũtuĩka ta kĩmũtĩ, thaitha mũndũ, nĩgetha nake, nawe ũrathaithwo rĩ, ma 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 ma, wathaithwo wamenya nĩ ũrathaithwo rĩ, Thaithĩka. thaithĩka na na ũrespondi, tiga kũmwĩra nĩ- tiga waganu ũrarutire kũ ndeto ici, abana, we rĩu nĩ wagwa, thaithĩka, mũthaithane inyuerĩ, it is mutual, nĩgetha na rũciũ rũcinĩ we ũgũthaithagwo ũtukũ rĩ, nĩ wĩra waku gũcoka kũrũgamĩrĩra mũciĩ harĩa twambĩrĩirie kũmũgũrĩra kanyamũ onakorwo nĩ mũtongu atĩa mũgũrĩre mũrehere mũcarĩrie mũrehere irio mũrehere gakuo kega mũrehere tũratũ twega mũtware nja arĩe mũtware mũkenie tondũ nĩ mahũa maitũ na nĩ twendetwo ũguo na homoni icio tũreta serotonin homoni icio tũreta dopamine homoni icio tũreta melatonin homoni icio tũreta adrenaline ciothe nĩ ciongagĩrĩrwo nĩ kwendwo na ũrĩa ũraciongerera rĩ noguo na na gũkũ egũtenderũka na noguo egũtura maĩ maingĩ na noguo arĩnyerũrũkaga rĩrĩa mũkuonana kĩmwĩrĩ. Good. Nĩ gũkoretwo kwĩna ndeto cikoretwo cigĩthiũrũka nenda-inĩ cia kĩrĩu na twakorwo tũkĩona ũrĩa athuri mostly athuri makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kuongerera thing'a. Nĩ thing'a? Ĩĩ nĩ thing'a. Rĩu njũria atĩrĩ, nĩ mogwati marĩkũ mũndũ angĩingĩrania namo na kũhũthĩra ndawa cia kuongerera thing'a? Number 2, nĩ ũru kũhũthĩra ndawa cia kuongerera thing'a, twambĩrĩrie hau. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno kuona especially hena kaĩnji keho garakinya mũthuri akaigua ta agũbatara kuongerera thing'a. No ingĩenda gũcoka thutha ndirikane Mũgĩkũyũ augĩte atĩrĩrĩ, ũnini, ũkũrũ ũrĩaga ũnini. Angĩkorwo hĩndĩ ĩyo biũ biũ ũrarĩ mũnini, ũragucagia thigara, ũranyuaga njohi, ũrarĩaga irio cebecebe, ũrekĩrĩte mwĩrĩ waku stress, nĩ ũraregete exercise, ndũngĩ expect atĩ ũkũrũ-inĩ waku hinya ũcio nĩ ũgacoka. Number two, hĩndĩ ĩrĩa yothe maũndũ marĩa mothe wekire kana wagire gwĩka rĩ, ũkĩgeria gũteng'erania na tũirĩtu tũnini, kairĩtu kanini kena hinya mũingĩ gũgũkĩra. Koguo athuri aingĩ ndĩramenya maranyua, aingĩ arĩa marakuĩra mĩkawa-inĩ marakua mena kairĩtu kanini. Kena kairĩtu Ũkona kanini. mũthuri ta inyathi akiuga "Wuu!" Araugira akoragwo atĩrĩ ũcio nĩ ithe wa ngeci ũraigĩra Imagine. mburumbu. Imagine, na rĩu wangeci ũcio menake rĩ nĩ wangeci wa rika rĩa mwarĩ. So kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo wa mbere nĩ tondũ kwĩna moral Decadence. decadence, yes. Moral nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩtugo itũ na ũndũire na mĩcirĩrie itũ ya maũndũ nĩ ĩcenjetie, atĩ no woe, niĩ ndigwĩciria tene mĩaka, ona mĩaka ĩrĩa twarĩ ithuĩ tũgĩthoma university rĩ, ndionaga mũno mũno kwĩna mĩtugo ya guka mũkũrũ gũka kuoya kairĩtu kanini university. Na rĩu nĩ ũndũ wa kawaida, rĩu thikũ ici rĩu ũtuĩkĩte ũndũ wa Nĩo kawaida. macaranagia, tũirĩtu tũu nĩtuo tũtũcaragia. Nĩtuo tũramacaria, ĩ. Nĩ twekĩrĩtwo guoya mũingĩ mũno nĩ aciari aitũ. Ona nĩ ndĩreraga mwana wakwa mũthenya ũngĩ ũrĩa ithuĩ tweciragia mũndũ agĩaga nda nĩ tondũ wa gũikarania na kana kwaranĩria na mũthuri. Na by the, nginya agĩtheka akĩnjũria kaĩ ma'am mũtathomaga biology, mũtathomaga home science or something. Ngĩmwĩra ithuĩ nĩ twekĩrĩtwo guoya. So nĩ kwarĩ na kaũndũ kau, kaguoya kau twekĩranĩte. Number two, mũthuri ũyũ rĩ, agĩthiĩ rĩ, nĩ tondũ no korwo ndagĩtarĩ nĩ atindaga akĩaria, akĩarĩria atumia ũhoro wa rũnuno, nĩ kũnunirwo, nĩ mũtumia nĩ Kũimba. anunire, nĩ aimbire, nĩ ekire atĩa. Ndirauga atĩ arĩa othe mathiaga nja nĩ tondũ mũtumia wake nĩguo areka, no kwĩna percentage ya atumia mareka ũguo. Wa gatatũ, mũthuri ũyũ ena mbeca, ena indo ciothe, na areciria kwaga gũkĩria kĩga gĩake rĩ, gĩgũkĩrio nĩ gũthiĩ gũcaria kairĩtu kanini, agathiĩ kũnyua ndawa icio. Ngĩenda gũcokia kĩũria kĩu nĩ atĩrĩrĩ, ndawa icio rĩrĩa wacinyua, ciũmbĩtwo ũndũ cia kũrorereria thakame cithiĩ kĩĩga-inĩ kĩu nĩgetha kĩhote kũrũgama. Tũcoke na thutha, ona ũtanyuĩte ndawa ĩyo, nĩgetha kĩĩga kĩa mũthuri kĩrũgame, abatiĩ meciria mahingũke, hormones icio tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ ciume, testosterone ĩthiĩ, kĩĩga kĩrũgame, nĩgetha kĩarũgama kĩhote gwĩka atĩa, kũruta wĩra wakĩo. So ndawa ĩno wanyua wameria yathiĩ yarorereria thakame ĩyo na yaka kĩũndũ kĩa naihenya, kĩũndũ kĩa hi na hi, pu pu pu, so kĩatũma nginya ngoro yaku ĩhũre makĩria ma ũrĩa ĩhũraga. So mogwati marĩa ũracũngĩrĩria nĩ rĩrĩ, wa mbere no ũkorwo ndũgũgĩkua, no ũtuĩke dependent na ndawa icio, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Namba ya kerĩ, no wĩrehere Ti gũkua tu, no wĩrehere stroke, no wĩrehere hypertension, no wĩrehere mathĩna mangĩ, no ũtũme ngoro yaku ĩkorwo na thĩna. Wa gatatũ, ndigwĩciria mũndũ athiĩ amĩnyua, ona akĩruta wĩra ũcio tondũ ngĩiguaga mathiaga, ndirĩ ndatũngana nake, no njiguaga atĩ athiaga agatinda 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 na nginya kĩga kĩu no kĩage kũhũa, ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra kana nĩguo ciĩkaga, atĩ kĩgwa kĩu nĩ gĩthiaga gĩkarega nginya kũhũa. No ũgũkĩjiumiza na ũmize nginya mũirĩtu ũcio, mũndũ ũcio mwĩnake. Wa kana, wona wanyua ndawa icio watuĩka atĩ we ũrĩmenyera kũnyuaga ndawa icio, na rĩngĩ maita maingĩ adrenaline yaku ĩ thĩ, testosterone yaku ĩ thĩ, handũ ha woe irio ũrĩe irio iria ciagĩrĩire na wĩtĩkĩre ũguo rĩ, wĩ mĩaka, mũthuri wa mĩaka, mwanake wa mĩaka 25 ndangĩkorwo ena hinya ũiganaine na mũthuri wa mĩaka 65. Angĩkorwo wĩna mĩaka 65 tiga gwĩtua, tiga gwĩtua nyakĩega atĩ we nĩwe mũgĩ mũno. Adrenaline yaku ĩthiaga ĩgĩikũrũkaga, testosterone yaku ĩthiaga ĩgĩikũrũkaga, no no ũrĩe ũrĩa kwagĩrĩire. No korwo ndagĩtarĩ ndakũnjĩtĩkĩria kuga ũguo, no nĩtũthiaga gũcerera ndagĩtarĩ tũgakora irio iria arĩaga gwake. Nĩ mũthuri wĩigĩte wega. Tũgakora he Ena ndarĩrio ũrĩa mbegũ, arĩaga yes. hena mbegũ akoragwo ekĩrĩte ũkĩ-inĩ Ũkĩ-inĩ. mbegũ cia marenge Twathiĩ cia tũrĩaga kĩ irio njega. Nĩ Turmeric. ndagĩtarĩ ũrĩkũ? na rĩmwe Ndagĩtarĩ rĩmwe ũngĩ. twathiĩ gwake nĩ tũiguaga mba wuu Kamenya- Arĩaga- tũkamenya tũkamenyaga the Nĩ admire tondũ wathiĩ mũgũnda wake kwĩna maboga mothe, kwĩna ngũkũ ya kienyeji, ĩna ka ginger, turmeric, nĩ egũtwĩra arĩaga icio nĩkĩ. We mũthuri wĩ hau ũrĩanagia cebecebe kana mũtumia akĩmũheaga cebecebe, ũgucagia thigara, ũnyuaga njohi, no ũra expect ũkorwo na hinya ta maka ndũngĩwona, na nĩkĩo ũrathiĩ kũgĩra ndawa icio. Na ndawa icio ciĩna mathara mangĩ maingĩ gĩa psychologically, physically, ĩrĩa mũkwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ physically nĩkĩ ndawa icio ciĩkaga, but psychologically nĩ ũmenyaga ona ũũ ndĩreka rĩ, ti hinya wakwa, nĩ hinya wa ndawa icio. Nginya ũrĩa mũthiaga gũcigũra mũthiaga mũgũrĩte mũhithĩte, tondũ nĩ ũramenya nĩ kĩndũ kĩũru na kĩna mathara thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. So ndawa icio rĩ, no tũkorwo na replacement, na no korwo show ĩno ĩgĩthira nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria nĩ indo, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka ũrigĩrĩrie gũthiĩ gũcihũthĩra, tondũ to mũhaka ũcihũthĩre. Yes. Thank you, tũgacokia ngatho cia mwanya. Nĩ njũĩ tũgĩthiĩ tũgĩcokia nĩ tũkwenda ndagĩtarĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mogwati marĩkũ tondũ mũno irahũthĩrwo nĩ athuri, athuri mangĩkorwo makĩingĩrania namo nĩgetha No gũkorwo nĩ ndĩraiguire mũtumia, atumia marahũthĩra, by the way, nĩ ngũmwĩra twacoka. Ona hena handũ ndaiguire rĩrĩ, hena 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 handũ hena mũtumia mũkũrũ ndaiguire wĩna gũkũ Kareni atĩ aretha tũmwana. Yes. Etha akarĩha. tũmwana rĩ, twaheo ndeto icio nawe Ĩni, twakĩrĩ atĩ nawe. akaheo akahe kamwana ndawa gekũmũrutĩra wĩra kamũndũ kau rĩu ũkaruta wĩra Nĩoraga mwana wene. Imagine. Atĩ mwanake atĩ athiĩ ahora rĩ akongererwo ndawa. Rĩu Rĩu rĩ, nĩakua. atĩ ararĩ arĩhwo 100,000 atĩ akĩrĩkĩrĩire ndegũcienda. Ainũkire na iroruha. Nĩ wĩra ũrĩa arutĩte rĩu we tondũ ndagĩtarĩ tondũ wĩna mĩaka you are above 60, na andũ arĩa maranyitwo rumu ndienda kũhũthĩra we na ndingiuga we tondũ no nyoneke ta itarakũhe gĩtĩo nĩ athuri a rika rĩaku. Nĩ ndĩkĩrepresentĩte athuri. Ũrenda kũũria atĩa? Ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, performance ya mũthuri ta inyathiũ rĩ nĩgetha matige kwĩhira na kwĩmena rĩ ĩhana atĩa? Yagĩrĩirwo nĩ nĩ Amba gũthiĩ ũnyitĩrĩre, amba ũnyitĩrĩre Oh, kunde nyambe tũmaĩ ndige kuga. tondũ nĩ njũĩ wambĩrĩria haha nĩ ũgũtwara twara. Twĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩre hanini tu gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. Oya oya mzito eh? Wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come ni kuplug. Thank you so much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya muno nĩ tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tukĩrora tabara ya kwĩbanga noyo tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra nĩgetha ũgakorwo tũgĩgũcokeria ciũria iria ciothe ũrakorwo ũgĩtũria. Twĩna Dr. Ignatius Kibe kana Inyathio na twĩna Caro your health coach, nake no mũtarani wĩgiĩ maũndũ ma kĩmena no ndagĩtarĩ, nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ maya mothe nĩ tũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno. Ah, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera kũhetũkĩra Kameme TV Kenya. Tũgacokia ngatho. Kwĩna angĩ maratwĩrorera kũhetũkĩra YouTube, na kwĩna angĩ maratwĩrora kũhetũkĩra Facebook accounts, na kwĩna angĩ maratwĩrora kũhetũkĩra Ngũgĩ wa Karanja MC Official. Tũkwĩra angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera, tiga gwĩtĩkĩra kwĩrora tabarĩra ĩno wĩ iki, share the video nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ mũno twarĩa kũngĩhoteka. Na nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Njari Mbemba, nĩ ũratwĩrorera mũno, tũgacokia ngatho. Njure wa G3, Ngenye wa Ngenye Furniture, thank you. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe naniĩ. Niĩ ndahutia, niĩ nĩ ndahutia ciakwa na nda confirm ciothe cierĩ ciĩho. Etagwo wa Monica wa Kariũmbangi. Eh, ngwĩciria kaĩ wĩrire andũ mahutie gĩthiĩ wa koine kũrĩa kamacaria. Thank you. Mũnyĩrĩ wa waya, thank you. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mwagithire mũndũ tagwo ngũgĩgeithia Dr. Ignatius Kibe na Caro your health coach. Ũcio etagwo nĩ Cibũ Kamau wa Mamwe kũrĩa mwena wa Escarpment, thank you. Jeff wĩ kũrĩa mwena wa USA, thank you. Frederick wĩ kũrĩa Njũgũ na Ng'ang'a, thank you so much. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na arĩa othe matiũrĩrie mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Na ciũria nyingĩ mũno andũ maranjũria. Please njũrie ndagĩtarĩ, mũthuri wakwa ambaga gũtinda agĩthuria hĩndĩ ciothe na gũthugumĩra gacuku na gũthugumĩra gũthugumĩra gacuku gacuku. Itarĩ ndahota ũrĩmi, itarĩ ndahota mwene. Nĩ ndiũĩ ũcio aroria atĩa. Kĩũria kĩu nĩ gĩakĩ kana nĩguo yakoragwo rĩngĩ ndendaga kuma nja. Thank you. Tũgacokia ciũria icio ciothe na nĩ njũĩ no ngũthiĩ na mbere kũgĩthoma ciũria icio ciothe ũkorwo ũkĩnjũria. Thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, na gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhetũkĩra Kameme TV Kenya. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook wa Karanja MC Official, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria icio ciothe. Tũiga tũgĩcokeria, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩrĩ mathara marĩa athuri mareingĩrania namo. Ndiũĩ kana atumia rĩrĩ kana nĩ mahũthagĩra ndawa icio, nĩ gũtũtarĩria kũhũthĩra ndawa ici cia kuongerera thing'a. Ona atumia rĩ, nĩ marĩ ndawa icio, na harĩ hĩndĩ muma na topic njega mũno haha. Nĩ kũrĩ atumia makoragwo tugaga nĩ frigid. Mũtumia psychologically, first of all, meciria-inĩ, nĩ ũndũ wa ũtũũro wake kana nĩ ũndũ wa ũkanitha wake, agathũra gĩko kĩu. Kwĩna andũ maigaga sipendi sex. Woe unto you if you don't, tondũ nĩ wĩra wa Ngai ũrarega, tondũ mwerirwo mũciare mũteithĩrĩrie Ngai na mũkĩrwo specifically wĩra ũcio nĩ wanyu. Atumia nĩ marĩ mewigwi, maretwo mewigwi nĩ tata wa mũrĩo, na arũme nao rĩ, nĩ marĩ mũkio rĩu rĩ Tumeanza sasa. Atumia rĩ, mathiaga stage ya mewigwi ĩthiaga maita mana, stage nĩ inya, no arũme stage nĩ nĩ ĩmwe. Nĩ ĩmwe ya gũkĩra. Na rĩu rĩ, arũme nao nĩ marĩkagia mbere, ĩtagwo ejaculation, na nĩ kũrĩ andũ macokete kũgĩa na premature ejaculation agaita narua, na kũrĩ angĩ nao maikaraga makadelay mũno, agatindĩrĩra ho. On average, average rĩu twĩ kĩrũgĩtarĩ-inĩ, average ya thĩ yothe rĩ, tuonaga tarĩ ndagĩka 5. Ndagĩka 5 nĩcio best. Mũndũ ũyũ ũrathiĩ atananina ndagĩka 1 agaita rĩ, ndanakinyia mũtumia. Nĩ ta mũndũ megũthiaga rĩrĩ, megũthiaga Nyĩrĩ, akinya Gĩthũrai rĩ, aita auma ngari. Nake ũyũ nake rĩ, nĩ atigwo na megũthiaga Nyĩrĩ, egũgĩthiĩ nginya Thabathaba ngurumo na kũu na meciria rĩu nĩ ũru ũguo. Na nĩ tũrĩ ndawa cia rĩrĩ, premature ejaculation. No tũhote gũteithĩrĩria mũndũ agetagĩrĩra ũyũ ũngĩ, magatwaratwarana, onakorwo matigũgĩthiĩ nginya Nyĩrĩ me hamwe rĩ, onakorwo mũndũrũme makinya thagana no arĩ ita rĩ, at least magatwarana nginya Mũrang'a ĩmatwaranĩte o ũguo, nĩgetha nake mũtumia akaigua nĩ anogoka. Nĩ manogokaga. Kaĩ manogokaga? Biũ. Ĩni ĩ ndũraigua arakwĩra biũ biũ biũ, ũkaigua onake nogoro ũguo na akauga one ũguo one hũ one hũ. Ndawa ici rĩ, ndawa ici itiathondekagwo cia iria rĩu iria andũ moĩ, Viagra, Vega, nyamũ icio Talgentis, Tadalafil. Nyamũ icio rĩ, na nĩ ngũgeragia gũciririkana rĩ, citiathondekagwo initially ci cia kuongerera binyũ, kuongerera ũrawĩta? Thing'a. Thing'a. Ciathondekagwo cia gũikũrũkia high blood pressure. Ĩno yarĩ side effect. Makĩ notice atĩrĩrĩ, ĩ, ĩ na andũ aya tũrahe ndawa ĩno ĩretwo Viagra rĩ, arathiĩ tũgaikũrũkia blood pressure. Nĩ cikũrũkagia blood pressure by the way. Ona ciũragaga na gũikũrũkia blood pressure by the way. Citiũragaga nĩ kwambatĩria, nĩ gũikũrũkia blood pressure nginya ĩgathira. Rĩu rĩ, makĩona nĩ ĩrĩ side effect. Side effect yayo rĩ, nĩ gũtũma mũndũ okĩrie. Harĩ kiugo kĩerwo nĩ tata wa mũrĩo. Auga atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ angĩtindĩrĩra tondũ nĩ aheirwo ndawa ĩyo rĩ, Atinde hau. atinde okĩtie rĩ, nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo priapism. Priapism. Na ũngĩkanona nĩ warega kũgwa, warĩkia, waita nĩ warega kũgwa, gathiĩ ona mbere kũmagara, teng'era, tondũ ona no ĩgotoke, nĩ twanakorera a fractured penis, no ĩgotoke. Tondũ rĩu rĩ, ndawa ĩno rĩ, reke tũdeal na ĩno ĩretwo sildenafil na nĩyo Viagra na congeners kana a mũrũ wa nyina na mũrũ wa tatawe mekaga ũguo ĩ. He hĩndĩ ngwarĩtie ũhoro wa hormone ciumaga mũtwe, feel good hormones, twauga serotonin, twauga dopamine, twauga melatonin, twauga adrenaline, ciaragwo na igathira o rĩo, ithiraga narua mũno. No ndawa ĩno ĩthiaga ĩkauga tigai kwamba gũthira, hormone iria ikaigaigwo, nĩkĩo tũciĩtaga rĩrĩ serotonin inhibitor, tũkauga nĩ kũrĩ ka esterase. Rĩu nguga atĩa na gĩthũngũ? Esterase nĩ ĩrĩa ĩninaga hinya ũcio wa mũkio, ĩkaũnina. Ndawa ĩno yongagĩrĩra hinya wa kĩ? Wa mũkio. Niĩ ndingiuga ũguo. Nĩkĩ rĩu githĩ ndũĩ? We wĩ ndagĩtarĩ, we wĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, ndawa ĩno rĩ, mũndũ ekaga ũguo ĩ, ona naigua na athakio na etĩkĩrwo rĩ, mũtwe wake rĩ, nĩ wĩraga mĩkiha, mĩkiha kwanza arteries na kũrĩa thĩinĩ ikarekereria kĩndũ gĩtagwo nitric oxide. Nitric oxide rĩ, nĩyo ĩthiaga mĩkiha-inĩ. Na ũngĩrora korwo mwanerorera twana twa tũmwana hĩndĩ ĩyo gokĩrĩtie kana ona mũthuri waku rĩ, nĩ ũkuona nĩ arũgama, mĩkiha nĩ ĩtũhaga, akahana ta mĩkiha ĩrĩa yũkaga gũkũ ũthiũ kana ta ĩno. Nĩ thakame yongererekaga kĩĩga-inĩ kũndũ gwĩtaga kũndũ twĩtaga corpus spongiosum na cavernosa. Corpus cavernosa igokĩra, ikagĩa na thakame nyingĩ, igokĩra thakame ĩrĩa ĩraingĩra rĩ, ĩgakorwo nĩ nyingĩ gũcinda thakame ĩrĩa ĩroima. Aya, thakame ĩrĩa ĩraingĩra nĩ nyingĩ gũcinda thakame ĩrĩa ĩroima, kũu nĩkuo gũkia. Rĩu unfortunately nyamũ ĩno ĩtagwo nitric oxide ĩ, kana nitric oxide, nĩ inyuĩ mwĩ primary na secondary nĩ mwekire acid, acid ciĩtagwo sulfuric acid, nitric oxide. Nitric oxide ĩyo rĩ, nĩyo ĩtũmire mũtĩ ũmagare. Na rĩu yatũma mũtĩ ũmagare rĩ, harĩ chemical ĩyo ĩthiraga narua mũno mwĩrĩ-inĩ. Rĩu ndawa ĩno ya Viagra rĩ, wana wameria rĩ, yũkaga ĩkagiria mũtĩ ũgwe, ĩkathiĩ na mbere kũmithĩrĩria kĩrĩa gĩgũtharagia esterase ĩrĩa ĩgũtharagia nitric oxide rĩ, ĩkagirio gũtharia. Rĩu koguo rĩ, ũkona mũndũrũme nĩ enda na nĩ arũgama, no ũndũ ũcio rĩ, ndũranyitana wega na kĩ? Na hakiri. Na hakiri. Ũndũ ũcio nĩ physical, ũndũ ũcio wĩna gũkũ thĩ. Rĩu rĩ, side effects hau nĩho hihi. Nĩ mathĩna marĩkũ? Ngũrie kĩũria kamũira ũkinyĩte hau ha side effects. Njiguaga atĩrĩrĩ andũ makiuga na kũu nja atĩ mũthuri ũcio angĩmeria acoke age, nĩ njiguaga mũndũ wanameria arabu kairĩtu gakarega gũka. Atĩ nĩ egũkua. Atĩ nĩ Aca, egũkua. ndangĩkua. Okay. O ũguo gũthiaga rĩ, ĩgũikara ĩgũikara mũndũ akĩingĩra kiugũ. Endaga rĩrĩ agĩkoma na ng'ombe. Ndikuga ũguo. Nĩgetha atĩrĩrĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, tũrauga mũndũrũme athiaga stage ĩmwe, mũtumia athiaga stage cigana? Inya. Inya. Rĩu rĩ, mũndũrũme ũyũ arenda athiĩ stage artificial. Na mũndũrũme rĩ, kũrĩ arũme ona amwe, sorry nĩ ngũhũthĩra kiugo gĩkĩ no nĩ ngũkĩhũthĩra tu ĩ. Kũrĩ arũme kumbabu ona marehagĩrwo shamanda. Kĩ plastic na agakoma nakĩo na agaita. Koguo rĩ, hakiri cia mũndũrũme rĩ, ikarega gũ connect na hakiri cia mũtumia na ikarega gũ connect na wendo. Rĩu rĩ, nitric oxide ĩgaikara kũu ĩkagirio ĩthire, rĩu ũgathiĩ na mbere gũikara ũguo. Side effects nĩho ngũkinyĩte. Number one, mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ kũmeria one hour at most, half an hour to one hour before sex, the intended sex. Ambagĩrĩria gũthithina, akagĩa na homa atauma nayo, akagĩa na rĩu rĩu nĩ gĩthomo rĩu kĩrĩa kĩ mabuku-inĩ, akagĩa na blocked nostrils, akagĩa maniũrũ makahingara, akaigua mwĩrĩ wake ta angĩtahĩka, akaigua rĩu ndĩraria ũhoro wa side effects, akaigua mwĩrĩ nĩ wagĩa na kĩrugarĩ ta kĩa ta gĩa kũrwara, mũrigo ũgokĩra. Makĩnyua yake. Makĩnyua yake. Ĩĩ, nĩ egũcoka rĩu ndegũgĩthiĩ rĩu wona ambĩrĩria egũkĩriganĩrwo nĩ maũndũ maya mothe. Mũndũ ũyũ rĩ, ngoro yake rĩ, blood pressure nĩ blood pressure nĩ ikũrũkaga na ngoro yake rĩ nĩ ĩhũraga kahora, ti kũhũra na hinya, kũhũra kahora, ĩikũrũkagio na thĩ, ĩkocaga kĩndũ twĩtaga hypotension, ti hyper, hypotension. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ rĩrĩa rĩgĩa igũrũ mũndũ igũrũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũriganagĩra. Ũndũ, ũndũ, maũndũ ma side effect maya rĩ, arĩcoka kũmaigua ningĩ arĩ arĩkia. Nĩegũkenerera. Nĩegũkenerera gĩko gĩkĩ. Ĩĩ, nĩegũkenerera. Nĩekũigua wega. Ĩĩ, rĩu nĩ kũdipendaga na rĩrĩ na kĩrĩa ũminaga na kũigua wega. Kĩrĩa wĩtaga kĩna mũrĩo rĩ, no ũkorwo niĩ ndiendete kũigua mũrĩo ũcio. No rĩu rĩ, arũme aingĩ rĩ, nĩ maiguaga nĩ matuĩka satisfied na ona psychological atĩ nĩ akoma nake rĩ, atĩ nĩ ndathiĩ Nĩ na mũirĩtu. amũteng'eria. Ĩĩ, nĩ Ndĩramũtwarire kũmũtwara. Ndĩramũtwarire arakinya. Na aingĩ ao rĩ, ona makoragwo me maheni. Tondũ egwĩka ũguo ĩ, mũndũrũme ekaga ũguo ĩ, aita rĩ, na nĩ tugire nĩ ta ndagĩka inya ithano, na nĩcio egwethaga ndagĩka icio inya ithano, no ũrĩa ũmwe auma na premature ejaculation, na ũrĩa ũngĩ mũmenye auma na erectile dysfunction, anina ndagĩka ithatũ inya rĩ, nĩ agĩita. Aingĩraga handũ twĩtaga refractory period agakĩga. Akĩga rĩ, refractory period nĩ arĩ, mũndũrũme wothe arĩkia gũita, ona mbũri, ona ng'ombe, ona ngũkũ, ona mbata, yarĩkia rĩ, Ngai nĩ amĩkĩgagia. Nĩ Ngai ũkĩgagia. Nĩkĩ? Tondũ intention ciuma igĩrĩ. Hauma na bata wa cama, kana mũrĩo if you want, na hauma na bata Ngai agĩkĩra rĩ, nĩ ekĩrĩte reproduction. Nĩ ekwendaga sperm iria tugire irathondekwo nĩ makondo rĩ, cikinye kũrĩa igũthiaga. Na ithiaga rũgendo rwa hakuhĩ biti ithatũ. Biti icio ĩgĩkoima harĩa ĩrĩ seminal vesicle ĩgakinya harĩa itumbĩ rĩrĩ nĩ ta biti ithatũ. Rĩu Ngai nĩ arenda rĩrĩ, ũngĩrĩkia na ũite ũguo rĩ, twara. Warĩkia gũita rĩ, na icio icio nĩcio itĩkaga, na citĩkaga mirioni mĩrongo ĩrĩ gũthiĩ na igũrũ rĩ, Ngai nĩ arenda cithiathiĩ ĩ, ciume haha ĩ, narĩ ikinye na hau fallopian tube-inĩ, ciambĩrĩrie gũikũrũka. Nĩkĩo agũkĩgagia, tondũ wacoka igũrũ wa mũspringĩra rĩngĩ rĩ, wa spring rita rĩa kerĩ rĩ, wa springĩra mũtumia rĩ, ciora. Nĩ ta andũ megũteng'eranagia rĩrĩ, cross country kana marathoni. Ũngĩthiĩ o rĩrĩ makinya kilomita igĩrĩ ũmahahũre rĩ, amwe nĩ mathiĩ gĩthaka, amwe nĩ macoka, amwe nĩ marakara. Koguo rĩ, Ngai endaga andũ aya magathiĩ, nyamũ ici ithiĩ nginya ikinye nginya iciare. Koguo rĩ, nĩkĩo Ngai akĩgagia mũndũ nĩgetha ndageke kĩ, ndagacoke ho igũrũ, tondũ acoka ho igũrũ rũgendo nĩ rwĩka atĩa, nĩ rwa disturbwo. Rĩu rĩ, kanyamũ gaka karetwo Viagra rĩ, na nĩko sildenafil. Ithuĩ tũgĩgeta tũgetaga Ũmũthĩ sildenafil. gĩthũngũ kĩingĩhire. Ĩĩ, ti kĩũru ona ti kĩritũ. Kaviagra rĩ, na noko, na nĩ anyina ũmwe nĩ njugire nĩ anyina ũmwe na tadalafil. Nĩ nyingĩ, nĩ mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ithiaga ikagiria rĩrĩ, igatũma thakame ĩthiĩ na mbere kũpampwo, na nitric oxide ĩthiĩ na mbere kũingĩha mwĩrĩ-inĩ. Na yaingĩha mwĩrĩ-inĩ na yaregera kuo rĩ, nayo, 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 nayo nitric oxide o ũrĩa ĩ nyingĩ, noguo gĩkeno gĩ kĩingĩ, na noguo mũndũ aikaraga ho igũrũ. Reke ngũrie kĩũria ndagĩtarĩ. Njũria. Anga ũhoro ũyũ anga nĩ ndĩrathoma Mũrie, mũno. mũrie, anga nĩ ũrarenda Aya. mũno. Nĩ kũmaka, Na nĩ kũgweta nĩ rĩrĩ. makaga nĩ kũrigwo Nĩ kũrĩ mĩmera ĩ. Ĩkoragwo na nitric oxide yo yenyewe. Ta Ũngĩrĩa beetroot. wĩigue wĩna thing'a. Ta beetroot. Ah. Watermelon. Watermelon na mbegũ Hey. ciacio. Hey, icio itirĩagaga gwakwa. Pomegranate. Pomegranate nĩ ũkoĩ? Kukumanga. Kukumanga. Eh, nĩ iria no nĩ ahanĩte nyingĩ mũno. Ona obici gwakwa woka nĩyo ĩyo ĩna hau thutha. Eh. Kukumanga. He, It's a good- mũtinde it's a hagĩre good andũ fruit. aitũ. Aca Ndũrie ngumo. ũtakĩremereirwo. It's a good Rĩu nĩwaigua? Eh. Eh, nĩkĩo tugaga makondo menayo kungumanga ĩnayo ĩtagwo kukumanga kana kungumanga? Kukumanga. Kukumanga. Eh, kĩnyamũ kĩrĩa kĩenjagwo na gũkũ thĩ kĩa red mũno rĩ gĩtagwo atĩa? Beetroot kĩnayo nyingĩ mũno. Spinach nĩ nyingĩ Wow. ta kĩ spinach ĩno ya kawaida. Nyanya ĩkanyamũ getagwo lycopene. Nyanya nyanya nduge. Ah, nyanya yarugwo ĩkoragwo na lycopene na yũkĩragia ũguo. Koguo indo icio rĩ ciĩkuo ciaheanĩtwo nĩ Ngai. Kĩũria. Njũria. Is it possible ũngĩnyua ndawa icio ũkorwo kĩga no kĩrũgamĩte na nĩ ũitire na no gĩtigwo kĩrũgamĩte? Priapism, ĩni twamĩta priapism na twauga nĩ dangerous. No nginya ũteng'erio thibitarĩ na ihenya mũno, ũtwarwo casualty, ũthecwo cindano ya muscle relaxant nĩgetha kĩhorere. So you know, in fact na kĩrĩa kĩratũma ngere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũraheana atĩ mũthuri ũyũ rĩ, nĩgetha ona ahote gũkorwo na akĩongerera nitric oxide ĩno Hena rĩ, irio. hena irio abatiĩ kũrĩa. Twerwo kĩ? Yes. Beetroot. Beetroot. Watermelon na mbegũ ciayo. Pomegranate, pomegranate. Pomegranate. Pomegranate kana kukumanga. Nĩ twagweta ikondo. Spinach. Twagweta Ikondo spinach. na spinach. Broccoli. Na nyanya. Nyanya. Na broccoli. Nĩ mũrandĩka? Nĩ mũrandĩka. Nĩ njugaga mũkĩgweta itumbĩ. Aya. Itumbĩ nĩ rĩrĩa rĩa raw material rĩa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Rĩu Itumbĩ nĩ tondũ rĩega. mũthuri nĩ arabatara kũrũgama, ndarabatara tu nitric oxide, nĩ arabatara mbegũ icio na kũrĩa nakuo kĩwanda kĩrĩa gĩake kĩa prostate na gĩa sperms gĩkorwo ci njiganu na semen, nĩ arabatara testosterone nayo yumaga mũtĩ-inĩ wa mũiri, mũtĩ-inĩ wa ashwagandha kana mũrumbae, mũtĩ-inĩ wa mwendi nguĩko, mũtĩ-inĩ wa Mũtĩ rwathe. ũcio nĩ ũrĩ nyonia wĩtagwo mwendi nguĩko. Ũkanguonie, ũkanguonie Mwendi ndĩ nguĩko nĩ naguo. tũkũnyua nawe. We wanyua ndũgũkĩnina, ndũgwĩkĩra andũ ene mbaco. Ĩ, reke tũtũrĩre Ngai ũcio wa kĩrĩa wa mwendi nguĩko. He kahuti getagwo Billy Honey Goat kana gathenge. Nĩũĩ Billy Honey Goat? Ĩ, kau Gathenge. nĩ njũĩ. Nĩ kũrĩ mũrũnganake. Koguo Ngai nĩ atũhete mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩa yarĩ ya gũteithia mũthuri nĩgetha ahote wa gũkorwo agĩkinyanĩria So ũhoro ũcio. mũndũrũme ndarabatara Ndarabatara stories cia kuongerera ndawa. tanda Nyamũ tũtũ Kĩrĩa tũrarehwo ciĩkaga rĩ. rĩ, kĩrĩa ciĩkaga rĩ, ndawa rĩ, monaga effect hau hau. Mĩtĩ ĩno rĩ, matirĩ na patience ya gweterera kũthiĩ weterere ũguo ndagĩtarĩ arauga atĩrĩ, no na manyuaga ĩyo one hour before. Mĩtĩ ĩyo nĩ ũrabatara ũkorwo nĩ lifestyle, it's a lifestyle that you make. Mbegũ iria twaragia ũhoro wacio, mbegũ cia marenge, mbegũ cia cashew nuts, almonds, mbegũ icio ciothe nĩcio cigũgũteithia, but it becomes a lifestyle. Thĩna witũ nĩ atĩ tũrenda shortcut, na nĩkĩo tũretwo shortcut generation. Andũ arĩa marenda So ũrenda tondũ ndawa, wa gũthiĩ tondũ nĩkĩo rĩu andũ aingĩ mũno ona athuri arĩa makorwo makĩnyitĩka nĩ maũndũ ta maya rĩ, ameragia ndawa ihenya aigua mũhiki nĩ aroka. Yeah, which is Rĩu na very nĩ sad. mũtino tondũ very sad. onake mũhiki rĩ, ahiki aya nao rĩ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mbia ikũ the final na harĩa kĩambĩrĩria rĩ, rĩngĩ nĩ mbeca. Maita maingĩ nĩ mbeca. Maita maingĩ nĩ mbeca. Koguo nake mũhiki, ona mũndũrũme ũyũ rĩ, mena e-pill. Yeah, ta Rĩu igue. nĩ waigua rĩu ningĩ na mwena ũyũ rĩ, kuma na Viagra. Viagra. Nake ũyũ nake rĩ, ena e-pill. Makĩrĩkia ũguo rĩ. No mere e-pill nĩ emergency pill na yarĩ merio rita rĩmwe mwaka, ti o mũthenya. Ĩ, rĩu mwa, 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 Ti o ta rĩu mũthenya. rĩ, njũĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ngũcokera haha, na nĩ nguga nyanĩrĩire. Njũĩ Gĩkũyũ rĩ, rũthiomi rũrĩa mũrarĩ naruo mũraugaga, tyranny of numbers. Pu. Kwisha. Kwisha. Ni ukweli. Tondũ rĩrĩ, mũmeririe e-pill. Yes. Mwacoka mwathecwo macindano matarĩ na njĩra ma family planning. Mwacoka mwarega kũrĩa irio iria Mwacoka ciagĩrĩire. mwaraga kũrĩa na kuona mũtumia ta ũyũ gwĩtwo, tata wa mũrĩo, muonane nake amũthomithie kũrĩa. I'm not a nutritionist. Onake ona ngwenda mũcokere tondũ nĩnjũĩ rĩu rĩ nĩ twa handle the issue of men. Ĩ nake mũtumia hena kĩndũ arabatara kũrĩa nĩgetha aigue mewĩigwi make me sawa nĩgetha nĩgetha tũmenye mũtumia ũyũ aigue mandaco make marĩ o kuo. Ũguo ndagĩtarĩ aroiga rĩ, eh, tũtanamba kwehera point ĩyo ya tyranny of numbers na rĩu nĩ rũthiomi rwitũ rwa gĩkũyũ tũraria rĩu twĩ serious biũ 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 biũ. Na ũyũ nĩ tata wa Rũrĩrĩ mũrĩa ũraria. mũtũthikĩrĩrie. Ũyũ nĩ tata wa mũrĩa ũraria e serious kwĩ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ tondũ twathaka nĩ tũgũthira akorwo tũtithirĩte. Mũirĩtu ũyũ aciarwo, e mũirĩtu mũnini atananjia kahinda gake ka mweri, aheagwo pizza, aheagwo indomie, aheagwo irio cebecebe. Mũirĩtu ũyũ acoka akinya akinyia mĩaka ĩngĩ, atuĩka nĩ athecwo cindano icio ndagĩtarĩ aroiga cia family planning. Athiĩ aheo e-pill, ameragia e-pill ũrĩa ekwenda. Mũirĩtu ũyũ koguo nĩ kuga agĩkinyia mĩaka yake ya gũciara ena mathĩna ta fibroids, ena mathĩna ma blocked fallopian tubes, ena mathĩna marĩa mothe PCOS, mathĩna marĩa mothe mangĩkorwo marigicĩirie njĩra ya ũciari ya mũtumia. Koguo nĩ kuga mũtumia ũcio ndangĩkenera kĩhiko, mũtumia ũcio ndangĩke, actually ngoretwo na gĩkundi, hena andũ maigana ũna magoka magakwĩra atĩrĩrĩ, we nĩoĩ nĩ arĩ thĩna, na nginya amwe nĩ marutĩte nda, no athire agĩcoka agĩthiĩ akĩhitha kanitha-inĩ na akĩhikia ũhiki mũthaka wa kanitha, na Akĩmenyaga. biũ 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 nĩ amenyaga, no akahĩngĩca mwanake agakĩmenya ũrĩa egwĩka. So twĩna ihiko nyingĩ mũno ciraumia thaa ici na infertility na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. No akorwo nĩ tũkwenda gũce, no mũhaka tũcenjie ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. No mũhaka tũcenjie tuge priority citũ ciĩha. Wa mbere, tũrore thĩna witũ wa meciria. Mental health issues nyingĩ ci ũngĩrora, ci mũno mũno nĩ citũthiũrũrũkĩirie mũno. Nĩkĩ? Nĩ tondũ twĩna mũkoroko wa mbeca. Icio kairĩtu kau karathiĩ kanini, kairĩtu kanini gagathiĩ kũgĩra kwĩ guka mũkũrũ nĩgetha kone mbeca. Nake guka ũyũ arenda kũheana tondũ ecaririe mbeca agĩciria nĩcio muoyo wake kana nĩcio cikamũhe gĩkeno. Cioka ciothe cikĩaga kũmũhe gĩkeno tondũ gĩkeno gĩake kĩahandĩtwo harĩa hatarĩ ho. Wa gatatũ, nĩ twacenjirie, tuoire mĩtĩ itũ tũgĩtema, twagweta haha kũhanda makorobia no gũtheka tũthekaga. Ndagĩtarĩ etagwo ndagĩtarĩ wa makondo na ũhoro ũcio itherũ, ũhoro ũcio ũgathirĩra Kahana hau tarĩ itherũ-inĩ. ithako. Na Mũtĩ nĩguo witũ ngoragwo ndĩ serious. Nĩguo tũkoragwo twĩ serious. Mũtĩ witũ wa mũiri ũrĩa very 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 important, mũtĩ ũcio thĩinĩ wa mũciĩ wa ũgĩkũyũ ndwagaga. He mĩtĩ mũciĩ wa ũgĩkũyũ ũtagaga, na mũthuri mũgĩkũyũ ndangĩagire mĩtĩ ĩyo, na nĩyo yamaheaga hinya wa ũndũrũme. Nĩkĩo marĩ na atumia aingĩ na nĩ mahotaga nginya gũciara ciana nyingĩ. Tuoire mũtĩ ũcio wa mũiri ũrĩa thaa ici ũtuĩkĩte extinct. By the way, thaa ici ũngĩnyitwo nĩ thirikari ũgĩtema mũtĩ wa mũiri no wohwo njera. Na ndĩra encourage andũ mahande mũtĩ wa mũiri, mũtĩ wa mũrumbae, mĩtĩ ya mĩbũthĩ, tũcokerere mĩtĩ itũ ĩrĩa Ngai atũhete. Nĩgetha mũtumia ũyũ, ta rĩu nĩ waigua inyuĩ mũtiũĩ mũtĩ wa mwendi ngwĩko, na ndamwĩra ndamuonia mbica, mũkũmaka mũno tondũ ũkoragwo nginya gĩthaka-inĩ. Actually ũkoraga nginya gĩthaka-inĩ. Mũtĩ wa rwathe. Ũcio mwendi Tũcokere ngwĩko ũkũndeithia njĩke atĩa? Mwendi ngwĩko rĩ, by the way mwendi ngwĩko akoragwo e motomoto. To a point ona ũngĩmũcina e mũigũ nĩ akanaga mwaki. We ndagĩtarĩ tu ona handũ ha tũinũke tiga ba tũkĩrare thĩka twetereire gũkĩe. Tũgĩre mwendi ngwĩko. So mwendi ngwĩko ateithagia mũthuri na mũtumia na mũtĩ wa rwathe. Rĩu mĩtĩ icio rĩ, citeithagia mũndũ agĩe na mewĩigwi macio, cigateithia gũ produce hormones icio iria ciagĩrĩire, kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mĩtĩ ndĩngĩkũhĩngĩca. Na ona ndagĩtarĩ angĩkwĩra pharmacognosy mũgĩthoma, mĩndũ iria, ndawa iria ciothe cithondeketwo cirutagwo mĩtĩ-inĩ. No wona twerwo tũkauga nĩ ũcio mũndũ ndaramenya ũrĩa areka, kaba tũthiĩ tũkagũre cia rũraya ũtigĩte ũtigĩte kĩhonia gĩaku hau. So mũtumia nake rĩ, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa, na nĩ ndindaga ngĩkũhe simple, a very simple explanation. Mũndũrũme rĩ, nĩgetha mũtĩ wake ũrũgame, abatiĩ kũrĩa mĩri, abatiĩ kũrĩa mĩri, magoko, na branch, na mahuti ma mũtĩ ũcio, mahuti ma guava. Tiguo mahuti ma guava nĩ ĩrĩkũ? Mbera ĩrĩa tũmĩtaga mbera ya gĩthũngũ. Na mũtiũkaga mũgatua gwakwa na ndĩkĩrĩ na mbera nyingĩ. Ingĩthiĩ gũcera kwa ndagĩtarĩ ndinũkaga itarĩ na ngundi. We kahe kĩndũ ũrarũgamia. Ĩĩ nĩ tondũ ĩhĩ mũtumia nake rĩ, mahuti maya ma guava rĩ nĩ mamũteithagia mwĩrĩ wake nginya hormones. Waiga guava nĩ kĩ? Mbera. Guava nĩ mbera ĩrĩa ngari both. Botha. Kana ingĩ ciĩtagwo rugwads. Tiga rugwads. Tiga rugwads. Ĩyo ĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ. Ĩ tũbegũ tũingĩ thĩinĩ, Rĩu imwe nĩ cia yellow, imwe nĩ cia red. Mũgũtwĩtĩkĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka na mĩtĩ ĩyo haha tũmuonie. Ũkona mũtĩ ũcio ta wa guava nĩ twetagĩrĩra twetagĩrĩra Mbera, nĩ mbera mbera, ĩkũre. by the way. Nĩ mbera, twetagĩrĩra mbera ĩkũre. Yet mahuti macio rĩ nĩ marateithia mũthuri na magateithia mũtumia. So nĩ mahuti mũngĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ mũnyuage. Ithe wa Kamau nĩ ũnyuĩte twaku, nyina wa Kamau nĩ ũnyuĩte twaku, tũkaigana twĩ accountability partner. Ndĩmwĩraga ngamũthomithia ũhoro wa mũthũnga, dandelion. Mũthũnga nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa diet, thĩinĩ wa thĩinĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, thĩinĩ wa irio hakuhĩ ciothe ciĩna dandelion, ndawa hakuhĩ ciothe ciĩna dandelion, mũthũnga ũrĩa mũheaga thungura. No twarĩa Agĩkũyũ maranjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩtuĩka thungura, ithuĩ tũtingĩrĩa ta thungura. Na nũ ũrĩa ge kahiũ kengwĩre tata wa mũrĩo tondũ ndarĩ kĩhĩĩ rĩ, ndarĩ thungura nyingĩ mũno. Na thungura nĩko kanyamũ karĩa kendete nguĩko mũno. Kendete Gekaga maita maigana na maita maingĩ ona gatũraga gatũraga. gĩciarithanagia. Ĩni. Actually, ngoretwo ngĩ study ũhoro wa sex na na mĩmera. Ũngĩbuata thenge na thungura kĩrĩa gĩothe ĩrĩaga, it is very Ũrĩe. Ndathire na gũkũ Marsabit nĩguo kahĩ ihĩĩ cithiaga rũru gũbuata thungura na thenge nĩgetha cirore nĩkĩ cirarĩa nĩgetha nacio citeithie. So ona ithuĩ twenda gũteithĩka, thenge na thungura twanjie Kaĩ gũcibuata. Mwĩroragĩra thenge na thungura mwĩna inya? Ti Ũkũrega gũciĩrorera, kwĩrorera- rora nĩkĩ mararĩa. Tiga kwĩrorera. Ngwĩrire mũthuri harĩa akomaga haigagwo thenge ĩrĩa Thenge, njaganu. Yes. Ta rĩu Nĩgetha thenge ĩkarara thenge ĩkĩgiũrania mũka. ndĩngĩhĩtũka kamũtĩ kau getagwo gathenge. Na gathenge onawe ũngĩkona nĩ ũkoĩ, no we ndũngĩtĩkĩra gũkarĩa. Na kau nĩko kamĩheaga mahanjam macio na thungura. So tũcokerere irio cia thungura na cia thenge. Thank you. Nĩ njũĩ rĩu chamo ĩkorwo hena ũndũ tũrabatara gũkorwo tũgĩtarwo, na nĩ njũĩ erori itũ mena ciũria nyingĩ mũno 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 mũno, na ũmũthĩ tondũ twĩna mandagĩtarĩ gũkũ na ndikwendaga mũno tũingĩrĩre ciũria nyingĩ mũno tondũ nĩngwenda marĩcoka haha nĩgetha moke na mĩtĩ ĩyo. Chamo ũngĩtũhe rũtha tũhingũrĩre thimũ tũrangio ciũria nĩ andũ, angĩkorwo Nĩ hau nĩ ũkwenda morie, nĩ gũtũria morie, nĩ kĩũria, morie. Kĩũria oro gĩothe, kĩũria oro gĩothe, kĩũria oro gĩothe. Namba citũ cia thimũ nĩ ũgwĩkĩrwo hau ũguo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩtũria ciũria ici nĩgetha tũtume na mbara ici tũkaigua tũkaigua ng'ani. Ndaigua mũthuri oneka era atĩrĩrĩ, another soldier has died in the line of duty Kawangware. Nĩ mathĩna macio tũrakorwo tũkĩrora nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ona ihiko citũ nĩ ciatuĩka cia gũkorwo cikĩrũgama, na hena andũ maratinda makĩnjũria ũtarĩrie stage ici inya ũraiga mũtumia ageragĩra angĩkorwo mũthuri athiaga stage ĩmwe kamũira tũgũkorwo tũkĩũria ciũria. Na nĩ ngwenda kuongerera kaũndũ kangĩ keho kanini mũno, tondũ rĩrĩa ngũka Nairobi rĩ, na rĩrĩa ngũthiĩ Mũrang'a rĩ, na rĩrĩa ngũthiĩ kũrĩa guothe thiaga rĩ, harĩ biacara ĩngĩ yũkĩte ĩrarũa na ũndũ ũyũ. Biacara ya makanitha kũhunjagia ciatuĩkire economy, economy atĩ atĩ waigua nĩ ũkwenda twana rĩ, thiĩ kwĩ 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 pastor akũhoere ũgĩe ciana, akarega kũingĩrĩria rĩrĩ, gũtonyeria rĩrĩ. Tũtinarega ũngai. Ĩĩ, hatirĩ handũ ona hamwe tũregire ũngai. Ona nĩ ithuĩ a mbere kũmenya atĩ ona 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 andũ ona ithe wa rũrĩrĩ ũrĩa ũgwĩtwo Iburahĩmu kana Abrahamu rĩ, nĩ aheirwo kana one mũkũrũ nĩ Ngai. No inyuĩ na inyuĩ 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 na inyuĩ pastors na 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 bea na ũ mũmenyerere gũtua kanitha commercial, so commercial and so sexual and so material, gũtindaga mũkĩra andũ atĩ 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 handa mbegũ anga anga rehe mbeca nĩgetha ngũhoere ũciare, nĩgetha ngũhoere tube ciaku ihingũke, nĩgetha nĩgetha atĩ fallopian tubes na na cysts na iria ciĩtagwo fibroid nĩ igũthira ndakũhoera. Hapana, rekei tũnyitithanie. Ona Jesu kũrĩa guothe ahonanirie rĩ, acoka akera mũndũ atĩrĩrĩ, watho ugĩte atĩa? Ũgethambe Jorodani? Ĩĩ, nĩ ndagĩkũhonia ĩ, no thiĩ wĩthambe kĩ Jorodani. We nawe nĩ ndakũhonia ĩ. Mũndũ ahonio mangũ ekaga atĩa? Athiĩ akeyonania kũrĩ atongoria a kanitha. Thiĩ wĩyonanie uge. Koguo tũramini atĩrĩrĩ, kanitha nacio imenyererwo mũno tondũ nĩ irahunia wĩra wa wa Ngai. Thank you. Na nĩ njũrĩ ngũcokia kĩũria kĩu. Angĩkorwo hau namba citũ cia thimũ ndĩ ciĩ thĩinĩ, ngwenda twambe tuoye thimũ cigana ũna ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩũria ciũria, although hena ũndũ ũgũtũtarĩria. Wĩ mwega? Wĩ mwega mũno Karanja ĩ. Ĩĩ, tũraria nau? Ũcio nĩ Eri kuma Njogu Moja ĩ. Na tũtirakũigua wega. Ĩĩ, nĩ Eri kuma Umoja ĩ. Ĩĩ. Ngĩra ũkĩũria Karo atĩrĩrĩ. Mĩtĩ ĩyo aragweta rĩ. Ya gathenge na mĩrũnganake na mũthũnga rĩ. Na mwendi ngwĩko. Ĩĩ, ĩyo yothe rĩ. Ĩĩ. Mũndũ angĩbatara tondũ ĩkĩrĩ kuo mũciĩ nĩ tũkĩmĩonaga rĩ. Mũndũ angĩtua kũmĩhũthĩra, ĩgũkĩhũthĩrwo mũndũ akambia akĩũmithia kana ĩgũtherũkio kana ĩgwĩkwo atĩa? Good, thank you. Ah, Ngwĩciria ũcio twĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩmwe. Angĩkorwo wĩna kĩũria tũhũrĩre thimũ, namba citũ cia thimũ nĩ ciũkĩte thĩinĩ wa screen yaku, no ũkorwo ũgĩtũria kĩũria nĩgetha tũgũcokerie, no kĩu Karo nĩ ũgũcokia. Okay. Well, angĩkorwo nĩ ũĩ mĩtĩ ĩyo, angĩkorwo nĩ ũĩ mĩtĩ ĩyo ndĩragweta ũhoro wayo, ndĩbatiĩ gũtherũkio na ndindaga ngĩra mũndũ guoko gwaku hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũmbe kũigana ũguo na gũtirĩ mũndũ wĩna guoko ta gũkũ Amba ũnyite kũigana nĩgetha ũguo. twambe tuoe thimũ nĩgetha tũcokanĩrie ciĩ ciothe. Haya, wĩ mwega? Hello. Wĩ mwega? Mũno mũno ĩ inyuĩ mũrĩega. Tũrĩega mũno mũno tũraria nau. Mũraria na Mũnyĩrĩ wa Waya. Ĩĩ. Ngeithĩria inyathiũ hau. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ wega Mũnyĩrĩ na ndiĩrĩga gũkuona kanitha-inĩ kũrĩa tũthiaga St Patrick's. Kwanja rĩu tiga ũguo niĩ na ndĩramerĩ thiaga thaa igĩrĩ rĩu we nĩwe ũregaga Niĩ gũka thiaga ithaa thaa rĩakwa. ithano we nĩwe ũthiaga tene. Nĩ tũrĩkĩonanaga ĩ. Aha. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩna kĩũria. Ũria. Nĩ tuge mũndũ nĩ atũrĩte acarĩtie mwana. Ehe. Nĩ tuge mũndũ nĩ aikarĩte mũno ihinda inene atarĩ yani mwana wake ena kĩndũ ta mĩaka 12 kana 3. Na tuge rĩngĩ nĩ arenda kwenda mwana. Ĩĩ. Aikare mũno atarĩ agĩa. Thĩna ũcio no ũtũme hihi mũndũ aikare mũno atarĩ agĩa kana no nginya athiĩ okone ndagĩtarĩ kana mũndũ no aikare ũguo nginya hĩndĩ akagĩa. Nanyita kĩũria kĩu ndagĩtarĩ. Nĩ ndakĩnyita ĩ. Ĩĩ. Reke Karo acokie gĩake na niĩ njokie gĩakwa nĩgetha hihi kana harĩ o ũngĩ. Haya, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Wĩ mwega? Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ndũkĩhorie TV yaku nĩgetha tũiguithanie. Ndũngĩigua TV yaku no tũthikĩrĩrie. Nĩ mwega mũno ĩ. Kwega mũno ĩ. Tũrie kĩũria. Nĩ kĩranga ndĩrora ndĩ Mombatha. Ehe. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio kuona na tata wa mũrĩo rĩ. Ĩĩ. Ndikomaga niĩ. Ĩĩ. Nĩ mangenagia nĩ ũhoro wao. Thank you, thank you. Rĩu ta gũkũ Mombatha rĩ. Mĩtĩ ĩno ndagĩtarĩ wa o tata wa mũrĩo aroiga rĩ. Andũ mekũmĩona kũ na ndĩgĩkũraga mũno gũkũ. Ĩĩ. Okay, thank you. Ngwĩciria nĩ wahutia topic ya ũhoro wa mĩtĩ ĩrendekana mũno. Twĩna thimũ ĩngĩ. Wĩ mwega? Hello. Hello. Yes. Tũraria nau? Mũraria na Babe. Ĩĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ. Ehe. Niĩ ngoretwo ngĩhũthĩra no plant mĩaka 3. Na nĩ rĩu ndamĩrutire gwĩ December. Hello. Ĩĩ tũrakũigua. Ngoretwo ngĩetha mwana mwaka mũgima na nĩ njagĩte cindano no ĩkorwo nĩyo ya affect-ire. Okay, kara hau nĩ tũgũcokeria kĩũria. Aya. Nĩ twambĩrĩrie na ũcio thaa ici. Ũcio thaa ici. Ũcio rĩu wa rĩu. Hatarĩ homoni ciahĩngĩcanire. Aya, amba ũnyite ndagĩtarĩ tuwe kĩũria kĩa mũico nĩ tũcokane cio nĩ ndagũtinia. We mwega? Hello. Wĩ mwega? Ũihorie TV yaku nĩgetha tũiguithanie. Akĩigua kũu. Haya, rĩu rĩ amba ũcokerie ũcio ũcio wa homoni ũkũmũteithia atĩa? Mũnyĩrĩ wa waya na mũtumia ũyũ wa homoni rĩ, me raini ĩmwe. Tũthimaga indo nyingĩ, atumia tũthimaga indo 12, athuri tũthimaga indo 17. Nĩ tũgũthima homoni, FSH, tũgathima ĩngĩ ĩtagwo E2, tũgathima rĩu ndigũcigweta ciothe na marĩtwa, LH, tũgathima progesterone. Tũkarora tondũ athũngũ matũreheire indo cia gũtũhũra, cia gũtũma tũtikaingĩhe, tondũ ta rĩu maretĩkĩririe China ĩingĩhe ĩramanina. Rĩu koguo rĩ, ũkũrikwaya wĩkwo hormone profile, tumenye FSH, follicle stimulating hormone, tumenye estradiol, tumenye luteinizing hormone, tumenye twacimenya rĩ, onawe mũnyĩrĩ wa waya tũkwenda tũthime rĩrĩ hinya waku wa ũndũrũme umaga cc cigana, ũitaga cc cigana, na nĩ njũĩ ti we hihi tondũ nĩ njũĩ we wĩ mũkari mũno na ciana ũiyũirie kũu rĩ. Ũiyũirie taũni yothe. Ĩni. Rĩu koguo ũcio ũkũragĩria rĩ, tũthimaga mũndũrũme tũkamũthima araita cc cigana, Tũgathima nĩ pH, tũgathima kana nĩ iteng'eraga kana nĩ cio ihenya, tũgathima kana nĩ irĩ ciongo, tũgathima kana ci mũting'oe mũraya kana mũting'oe nĩ mũkuhĩ, tũgathima kana nĩ irĩ bacteria, tũgathima kana nĩ kũrĩ fructose ya gũtũma iteng'ere, tũgathima tũthimaga indo nyingĩ, tũgathima nĩ cigana, tũgacitara cio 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 cienyewe. Tũthimaga indo 17 he mũndũrũme. He mũtumia rĩ, no tũthime indo 12 na tũmenye nĩkĩ, tũmenye kana ena Mũndũrũme cyst. karũe wĩna mathĩna marĩa maingĩ. Ĩni, na nĩ mapretendaga matũraga maugaga nĩ mũtumia ũtaciaraga. Na nĩo makoragwo na thĩna ona tũthimĩte tũkona atĩ thĩinĩ wa kwaga twana rĩ, arũme me 51% nao atumia mena 48%. Rĩu koguo gũtikeragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũtumia wakwa ũtaciaraga, aca, uga atĩrĩrĩ tũticiaraga. Koguo nĩ tũthimaga indo na nĩ tũrĩkorerera, tũgakorera kana nĩ hormone, kana tũgakorera kana nĩ fibroid, tũgakorera kana nĩ cysts, tũgakora icio nĩcio igwĩtagwo PCOS ya polycystic ovarian syndrome. Tũgathima kana mĩkiha nĩ mĩega, na tũgathima kana ona mũkĩonana rĩ, ũngĩaga gĩkeno hĩndĩ ĩyo mũreka ũguo rĩ, wage gũkena rĩ, cervix nĩ ĩregaga kũhingũka ĩgaikara. Na nĩo njĩtaga atumia arĩa manunaga, kũnuna kũnuna gũikara ndũkwaria na mũndũ, ũikara wĩ mũrakaru, ũrĩthaithwo ũthaithwo ta kana ũrĩa kana gathaithagĩrwo irio, ũgaturumithania mĩromo. O ũguo ũraturumithania mĩromo ya kanua, noguo mĩromo ya nakũrĩa kĩanda nayo ĩturumanaga, na noguo kwaga ciana. Don't have stress. Angĩkorwo nĩ ũrenda mwana rĩ, ndũkagĩe na ma stress. Thank you. Hena ciũria cirorio, wena mĩtĩ wagweta haha ũguo. Ah, na nĩnjũĩ ona arĩa maratũrora YouTube nĩ tũkwenda kũmũ-recognize na njĩra ya mwanya mũno. Ah, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Hi mĩtĩ ĩno tũkũmĩruta kũ tondũ tani ngũthiĩ nayo rĩu? Wa mbere mĩtĩ ĩyo ĩkuo. Ũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa ũngĩkorwo ndarĩ na ndaramenya nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ tũraria ũhoro wayo na ndangĩmenya kiwango kĩrĩa ekũnyua, anjarie. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam, RNB, na ngoragwo Thika taũni section 9, na nĩ ngoragwo taũni-inĩ iria ciothe cigũthiũrũrũkĩirie. Koguo nĩ ngũcarĩirie mĩtĩ ĩyo, ngagũthondekera ũndũ itarutĩte nutritional value, ngagũthĩĩra ĩrĩa ĩrabatara gũthĩo na ĩrĩa ĩ in its natural state ngakũnengera. So no ũmĩone ũguo. Na angĩkorwo wĩnayo hau rĩ, ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, guoko gwaku nĩ dosage njiganu. Na ũngĩkorwo nĩ ũkũnyita ũrĩa ũthiaga gũtua nyeni, ũthiĩ ũrĩa ũnyuaga gũtua thũkũma, kĩrĩa wathiĩ gũcaria, akorwo nĩ mũiri ũrenda gũtherũkia, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhũthagĩra mũtĩ wa mũiri, oya tũmagoko tũigana guoko gwaku, na ndũgakĩrie guoko gwaku. Wona, akorwo nĩ magoko, magoko no ũtherũkie, no ningĩ wagĩtherũkia mũno nĩ ũgũkĩmoraga, ũgatherũkia hanini. No mahuti na mĩri na mahũa matitherũkagio, ĩtagwo infusion, wĩkagĩra maĩ-inĩ. Ningĩ no okorwo nĩ ũkwenda gũthoma maũndũ maingĩ, ndũgĩthiĩ kũrĩa social media yakwa, na nĩguo thomithagia o mũthenya o mũthenya, tondũ ndingĩhota gũgũthomithia haha itarĩ na example. Ona ũngĩthiĩ YouTube-inĩ yakwa nĩ nguonetie na example ĩyo. Ndingĩhota gũkuonia, gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka angĩkorwo ndirĩ na indo icio. Na no korwo rĩmwe nĩ tũrĩgĩa na show ĩyo tũrĩhota gũkuonia indo icio. No kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, wĩ ũthiĩ ũgĩthiĩ gũcaria mĩtĩ ĩyo, tondũ amwe nĩ njũĩ menao, kwĩna Agĩkũyũ njũĩ nĩ maigĩte mĩtĩ ĩyo wega. Wona wathiĩ kũmĩ harvest, ũ harvest ũndũ ũtekũmĩnina. Ũ harvest ũndũ ũgũtigia mbegũ ya rũciũ. Ũcio nake wĩ Mombatha, Ngai ũrĩa atũmbire, tũgĩthoma ethnobotany, tũkĩrora ethnic group na kĩrĩa gĩothe menakĩo, Ngai ũrĩa atũmbire o ethnic group, o hau area ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ, icio ciothe tũragweta, nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai a replace ire. Ta rĩu andũ arĩa me Mombatha no ũhũthĩre the seafoods. Nĩ njũĩ ta pweza, pweza nĩ octopus. Octopus nĩ ĩriũkagia mawĩgwi ma Mahinya mũthuri, ma kuonana ma mũthuri kĩmwĩrĩ. na ma mũtumia mũno, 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 Ona ĩyo mũno, nĩ mũno. ngwenda. Na maĩ ma coconut we nawe ũrenda Ndagĩtarĩ ciothe. nĩ ekwenda. Ĩ niĩ ndĩ kari ĩ. So angĩkorwo wĩ Mombatha rĩ, Mombatha twĩna nduka by the way kũu Bamburi, no angĩkorwo wĩ hakuhĩ na pweza, coconut water when it's in its natural state, na o kũu community ĩyo rĩ, nĩ njũĩ ona mchunga wendagio kũu market-inĩ, mchunga nĩ mũthũnga, indo icio ciothe o community o harĩa ĩrĩ, ũrĩa wĩ Gĩthumo, ũrĩa wĩ nakũ, ũngĩũria gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga hau, no akorwo nĩ ũkwenda mĩtĩ ĩyo na akorwo wĩ rũraya, nĩ tũgũgũtũmĩra. Good, thank you. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratũria cio, nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmacokeria ciũria ciothe maratũria. Koguo cha mũno ũhingũrĩre thimũ nĩgetha tũte. Na ndĩrona kwĩna andũ no marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtũria. Ngwĩciria issue ĩno ya mandacu nĩ ĩra affect andũ othe na njĩra nyingĩ mũno, nĩgetha mongerere mandacu. Ta rĩu we ngwĩraga inyuĩ mũngĩhingũra kanitha, inyuĩ mũhingũre kanitha ĩtwo The Mandacu Church. Kanitha yanyu nĩyo ĩgĩkorwo the most biggest in the nation. If it is not in the nation, East Africa. If it is not East Africa, whole world. Rĩu kamũira kamũira tũhingũrĩte kanitha ndũkĩnjĩtĩkĩrie njĩre mwĩroreri witũ atĩ mweri inya Novemba rĩ, niĩ ndagĩtarĩ na anko mweri inya Novemba nĩ tũgakorwo tũgĩ celebrate Movember, gũthomithia athuri maũndũ maya tũraria ũhoro wamo. Wĩ karibu mũno Thika taũni, Edgewood Country Club, na nĩ tũgakorwo na athuri nĩgetha twarie maũndũ macio. No niĩ ngakorwo ndĩ mũtumia, gũtigakorwo mũtumia ũngĩ tiga niĩ na arĩa magakorwo makĩruga nĩgetha mũke twaranĩrie maũndũ Hena macio. hena hena ũndũ ndagĩtarĩ kuga na nĩngwenda ũtarĩrie nĩgetha nĩgetha we also include women nĩgetha mahote kwĩji understand. Ũguo mũtumia e stage inya hĩndĩ ĩrĩa aronanwo nake kĩmwĩrĩ. Stage ya mbere nĩ kwĩbanya. Kwĩbanya nĩ kuga atĩa? Nĩ kwĩregithia, nĩ arenda ĩ, no no arauga Ngai, kaĩ ndagĩtarĩ wĩ mwaganu atĩa, Ngai, na githĩ Ah, ndikuonaga tiga. kanitha, ah, we thiĩ na kũu. Ithe ndũhoyaga rũthario. Thiĩ na kũu. Arũ nĩ maũndũ marĩkũ macio Rĩu nĩ ũranjĩra? niĩ niĩ ona nĩ ndĩ ndeka ũguo na ndĩ mũbanjũ kwenda we. Nĩ ũrera. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ stage ĩtagwo excitation. Ĩyo nĩ stage ya mbere, nĩ aretĩkĩra ĩ, na no ararega. Kĩambe ũtige, amba ũtige ma Ngai, mwana ndarĩ arakoma, Ngai nĩ tũkũigua nĩ neighbor, gĩthiĩ ũhinge, ngathiĩ ngahinga, ngacoka ndũnahinga na kuburi, ũkarigwo rĩu rĩ, kuburi ningĩ rĩ, yokĩra kũ? Rĩu mũgagĩtwarana, ĩyo nĩ excitation stage, nĩ aretĩkĩra nĩ arenda. Ya kerĩ ĩtagwo plateau. Na na ũtanacitikĩra ũmere ti wana, ũcio ti wana. Ti wana Nĩ mwĩrĩ kwenda ũraruta- kwĩbanya kũu nĩ rĩ. mwĩrĩ ũraruta hormones. Atĩrĩrĩ, na githĩ tiguo nayo nyamũ ĩrĩa nĩho tugire atĩrĩrĩ nĩ wamũthakathakia ĩ, na nĩho Bartholin's gland yanyũrũrũkia tũmaĩ ĩ, na nĩho mũrĩo wambĩrĩria ona nĩ aigua ona mũtwe gwake rĩ kwambĩrĩria na, na serotonin ĩraitĩka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo serotonin ĩraitĩka nĩguo aya sorry nĩ ngũhũthĩra kiugo gĩtarĩ kĩega ona hanini no nĩ ngũkĩhũthĩra. Ona ngui ũkĩonaga nĩ kũra ĩrora, ĩgethithia guo ĩgethithia ĩgathiĩ, na, na, nacio iria ingĩ ikamiuma thutha, ĩreka ũguo nĩkĩ? Kaĩ marĩ ũtiganu na mũhiki ũyũ ũreregithia? Nĩ arenda na no areregithia, no, are, no ĩrarũma hang, na no ĩrenda. Kaĩ karĩ kĩ? Ona bunda, ona, ona ng'ombe ĩkĩregithagia. Ĩyo nĩ Na hĩndĩ excitation. ĩyo mũndũ e stage ĩyo ũngĩũka ũthakie, ndĩregithie ũthiĩ, ona no ngũmene mũtũrĩre wakwa wothe. Koguo mũthuri ona- ũrĩa ũraiga ndĩrenda nĩguo ũrenda. Nĩ arenda, nĩ arenda. Nĩ mwĩrĩ ũraharĩrio. Nĩ mwĩrĩ na ũkoragwo tũrenda rĩrĩ. Ĩĩ. Na tũrenda Rĩu koguo ona rũrĩrĩ. ona watũka na kũu werwo ndũrenda, nĩ ũrenda. Aca ti ũguo, ti ĩrĩa ya kũ force, Ti kĩa- ti kĩa hinya. ti rape. Ũrauga ũyũ ũhingũkĩte na nĩ ũrona biũ biũ. Bethe mũtumia nĩ akoragwo akĩmenya kana nĩ arakwenda kana ndarenda. Nĩ akoragwo oĩ. Agĩkuonagia Nĩ ona akoragwo maitho oĩ. niĩ ingĩmũrora haha ũguo rĩ, ndĩkĩonaga ũyũ rĩ, ona ndagucũrũrania rĩ, no arĩenda, Yes. no arĩtĩkĩra. It's Rĩu a koguo stage. rĩ, arũme nao mena ũgĩ ũcio. Aya, namba igĩrĩ, plateau. Plateau nĩyo rĩu ya, ya, ya gũita indo, nĩ aita, nĩ, ma, ma, eh, tugire serotonin nĩ yaitĩka, dopamine nĩ yaitĩka, nĩ yaitĩka ya kũigana, maĩ ma bathoni nĩ maitĩka, ona nyama nĩ cia relax gũkũ cia ciero na cia iromo nĩ a relax. Rĩu rĩ, o we rĩ, ngoro yake nĩ yambĩrĩria kũna, rĩu ngoro ĩrahũra ndu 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 ndu, na ũngĩmũrora wega rĩ, nĩ atunĩhaga. Ona ithuĩ tũrĩ airũ rĩ, kwanja ũngĩmũrora kĩga rĩ, gĩkoragwo gĩ scarlet red. Kĩga. Nĩ ũrarikara Nĩcenjagia. TV-inĩ. Rĩu ningĩ rĩ, harĩ kaũndũ kao getagwo kaboco kena hau ũguo getagwo kanoe, getagwo ga clitoris. Ndauga na gĩthũngũ ti kwagana ĩ. Na onako rĩ, nĩ gokĩra. Gũtirĩ Na rĩtwa nĩ- rĩngĩ na nĩ- ũngĩetha. Atĩrĩrĩ, akĩrĩ ciĩga. Nĩ Ehe. gokĩra, nĩ kenda. Na, na ũngĩgathakangia onako rĩ, ũgathakangie rĩ, onako no, no arakena, no arenda, na no arehera. Aya, ũkauma hau ũgagĩthiĩ rĩrĩ stage ya, ya gatatũ. Rĩu twĩ ya gatatũ, tuma, tuma excitation, twoka plateau, rĩu twĩ hangĩ hetagwo orgasm. Rĩu nĩ enda, ona nĩ arega nawe, ona ũrageria rĩu onawe nĩ nĩ- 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 nĩ ũnogire, no aragũcimũcania ĩ, arakwarara ĩ, arakwenda ĩ, ũkaigua rĩu ona nĩ agũitĩrĩirie rũta na mata nĩ maingĩhire ĩ, ona nĩ arenda ona amwe thikũ ici rĩ, ona gũkĩenda gũkuonga ĩ, akinya orgasm akaugĩrĩria. Rĩu rĩ, rĩu nawe rĩ, nawe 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 arũme nao rĩ, yao ndũĩ nĩ ĩmwe, stage nĩ ĩmwe, nĩ ekire atĩ ya mũico ĩtagwo rĩrĩ Harĩa kinya mũico piũ rĩ, mũndũrũme athiaga into refractory period, refractory agaita naita, agakĩga na akainama na akambĩrĩria kuga, akerwo ndũgĩũkĩre ũnjũrage ũrĩa ũkũnjũragĩte. Amba ũtige nĩ ngũkũraga rĩ. Nĩ akĩgire mũndũrũme ũcio rĩ, nĩho tugire atĩrĩrĩ, nacio sperm ciĩtĩkĩrio cithiathie. Ĩyo ĩtagwo resolution. Rangi ũgacoka, rangi ũcokaga na ndagĩka 10 na icio cervix ĩkahinga kahora, nĩ kũhingũkĩte. Rĩrĩa ngũkwĩraga, woi Ngai, nĩ ũkũnjũraga ĩ mami witũ, woi woi woi. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, aya ona nyamũ icio na mbũri ona ngui ũkũigua nĩ ciakinya hĩndĩ cio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũiguaga ngui cikĩgamba ũtukũ nĩguo. Ona kanyau nĩ ũiguaga kanyau gakinywo kinyi-rĩ, kanyau rĩ karĩaga ta mũndũ. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ gakinyĩrĩrwo nĩ orgasm. Gatagatĩ ga orgasm na resolution, resolution nĩ indo igĩcokana, igacokana kahora. Hĩndĩ ĩyo kĩmũndũrũme rĩ gĩcũngire tarĩ kĩmũndũ kubabu nĩguo gĩkiuma na mĩaki. Ũyũ nĩ arenda, nake mũndũrũme nĩ akomire. Rĩu akomire nĩkĩ? Tugire hena ũngai, tugire hena Ngai arenda nyamũ icio ithiathie na kũu nĩgetha igacarie itumbĩ. Rĩu agĩcoka ũyũ ona matimenyaga makĩhĩtwo nĩ toro, matimenyaga angĩkorwo kĩrarĩ gĩko kĩega, na nĩkĩendagwo gĩkorwo gĩ kĩega nĩgetha rĩrĩ. I do good things many times, bad things I do only once. Koguo rĩ, nĩgetha gũgagĩũkwo rũciũ rĩ, na ũkenda rũciũ rĩ, ĩtĩkĩra harĩa mũkĩrĩkia rĩ, harĩke hena wega, hatikarĩke mũndũ arakarĩte. Na inyuĩ atumia mũnunaga, hĩndĩ ĩyo ti hĩndĩ ya kũnuna, na hĩndĩ ĩyo no inyuĩ mũkiranagĩra, hĩndĩ ĩyo ti hĩndĩ ya gũkiranĩra. Aganai, ona ugai ciugo iria itaugagwo, ona kwĩra no ũguo atĩ nĩ ũkũnjũraga, mwĩre, mwĩre ũrĩa mũreka, na uge ciugo icio tũtahotaga kuga haha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mwakinya harĩa Ngai endete. Na nyamũ, athũngũ mokaga kwĩrorera nyamũ nĩgetha maigue ikĩgamba ũguo. Rĩu tugaga atĩ nĩ kwagana. Ti kwagana, wĩ mwĩtĩkĩrie, na wĩ mwĩtĩkĩrie ũciarane, na wĩ mwĩtĩkĩrie ũgĩe na gĩkeno. Yes. Wow. Haya, nienda hospitali nikapimwa ni na ni ah, okay. Ũcio ngwĩciria andũ aingĩ maranjũria ũhoro wĩgiĩ hinya wa ũndũrũme, na ngwĩciria nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmacokeria ũhoro wĩgiĩ hinya wa ũndũrũme. Hena mũndũ ũria hormonal imbalance yumanaga na kũ? Hormonal imbalance kaingĩ rĩ, o nyamũ icio tũreta e-pill rĩ, agĩthiaga ĩgathũkania hormone nĩgetha ndũgaciare. O nyamũ icio tũreta implant rĩ, icio marauga mathecagwo rĩ, ona Depo-Provera ĩyo ya mĩeri 3 rĩ, ona kũrĩa ũru, Na ona stress. kũrakara, gũ-stresswo. Ta rĩu mũtumia, na inyuĩ mũkaga gwakwa, ndamũthaitha mũno, wamenya ndũkũhota kũnina stress, ndũketerere gũciara. No nginya ũkene, no nginya maũndũ maya mekwo nĩ mũndũ nomo, na matiĩkagwo nĩ mũndũ ũtarenda. Ti kũringĩrĩrio ũraringĩrĩrio, na ndũreka, hatirĩ ũreka ũrĩa ũngĩ. Kiugo kĩu kĩragwo nĩ gũkĩhe nyone kĩ nũgũ kĩu, ti kũheana, hatirĩ ũtaheage ũrĩa ũngĩ. Tiga rĩrĩ, tiga rũthiomi rũu rwa atĩ na mana nĩguo ahũthĩrĩte, kaĩ we ũtamũhũthagĩra? Ĩ, ũrauga nĩ ahũthĩrĩte. Rĩu ndigĩtie ciũria igĩrĩ tondũ ndĩrenda tũirũke na ciũria igĩrĩ. Kĩũria kĩa mbere rĩ, ndĩrona atumia nĩ method irĩkũ cia family planning, tondũ iguaga atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ arekereirwo koiro aruta ndaragĩa mwana, no igua ũcio no plan no koiro. Ĩĩ, no plan nĩ ĩngĩ ya gwĩkĩrwo. Ningĩ ndagĩtarĩ nĩ iga atĩrĩrĩ, withdrawal method ti njega. Ĩĩ, nĩ gũitanga kũu na ti gwĩtĩkĩrie. So nĩ ĩrĩkũ njega? Mbere niĩ nĩ hete gĩtĩo mũno kanitha, na nĩ thomithanagia ũhoro wa cycle, 28 day cycle, na thĩinĩ wa thikũ 28, 30, mũtumia no ohe nda only 24 hours, only one day. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe akoragwo e free. Na ningĩ he kĩũria njũragia, mwetigĩrire nda, mwetigĩrire gũciara, mũgĩtigĩra gũciara? Na niĩ ndĩ advocate wa gũciara, gũciaranwo mũno, thiĩi mũciare mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ ũtonga mũingĩ ta gũciara. Gũciara nĩkuo kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno. No rĩu mwathomithirio atĩrĩrĩ, waciara ndũngĩgũra mũtoka, waciara ndũngĩgũra mburoti. Kumbafu. Nĩkĩo kĩngĩgiria, nĩkĩ gĩkũgiria? Na gũciara nĩkuo gũkuongerera indo icio. Mũtikanyitithanagie na inyuĩ makanitha na ndirĩ na ũru na inyuĩ rĩ, tigai gwĩkĩra andũ guoya wa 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 atĩ nĩ wagire kũrathimwo nĩ Ngai na mwana. Aca, Ngai ũrĩkũ? Ngai nĩ very mwaragania na ndarĩ kĩndũ ataheanage na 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 na, na ciana rĩ nĩ araheane mũndũ ũrĩa ũrenda. Good. Ndagĩtarĩ ndĩrenda rĩrĩ, I know tũtigota kũ discuss all the methods of family planning. Kĩheane ĩmwe ĩrĩa best according to me, na ũmenye ndĩ mũgatoreki koguo tũtiĩtĩkĩrĩtio. No nĩ ngũhoya gatoreki nĩ tumbũraga. Nĩ ngũkumbũrithia twarĩkia. Rĩu rĩ, nĩ ĩrĩa ĩtarĩ na hormone, non hormonal coil. Ĩkorwo nĩ coil no ndĩgakorwo na hormone ona ĩmwe. Na coil ĩno na inyuĩ mwĩkĩranaga, ũmenye nĩ njugaga haha, o ta ũrĩa ũtangĩkĩra mĩwani ya kĩmũndũ kĩnene kana mĩwani ya kana, koiro nĩ ĩrĩ size. Na ta rĩu haha nĩ hagwetwo koiro, kiugo koiro gũkoragwo na mĩthemba 15 ya koiro, nĩ ĩrĩkũ? Na imwe ona nĩ ciĩkĩrĩtwo hormone, uga the coil ĩrĩa non hormonal plastic coil, non hormonal plastic coil. Icio ingĩ ciothe cina hormones na nĩ igũtũma hormone icambaratike. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgacoka haha nĩ njũĩ chamu nĩ gũtũthera mũthenya ũmwe tũrĩũka twarĩrie ũhoro wĩgiĩ wa methods of family planning nĩgetha tũhote kũrikĩra nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ aya, tondũ andũ aingĩ mũno arĩa matwandĩkagĩra message moigaga atĩrĩrĩ, niĩ ndathire ngĩhũthĩra method yakwa ya family planning ngĩkora Ngĩaga thĩinĩ wa kũgĩa ũndũ mwana. ũtarĩ ho. Yeah. Ndĩrenda tũrĩkĩrie na kiugo gĩtagwo atĩrĩrĩ, orgasm nĩ kĩĩ? Orgasm. Ah, kamũira njoketie orgasm nĩkĩ, he mũndũ ũrĩa ti andũ othe, ti andũ othe, no he family planning igĩrĩ ngũgweta other than icio ndagĩtarĩ auga. Natural family planning, nĩ njũĩ kanitha wa Catholic nĩ ũthomithanagia natural family planning, nĩyo ya cycle ya gũtara thikũ. No ũngĩthoma na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ patient, mbegũ ya mbarĩki nĩ ĩhũthagĩrwo ta family planning. Ũguo nĩguo aguka witũ na cũcũ witũ mahũthagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩhũthĩra mbegũ ya mbarĩki, ũka ũnjũrie. Orgasm, orgasm nĩ gathũrũ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthuri akinya, mũthuri na kana mũtumia hĩndĩ ĩrĩa me gĩko-inĩ kĩa wendo, makomania, matwarana stages icio ciothe tũraria ũhoro wacio, makinya handũ hetagwo cloud nine, mũthũngũ augaga nĩ cloud nine, handũ atangĩtarĩrĩka, hatirĩ kiugo ona kĩmwe thĩinĩ wa thĩ Point of no kĩiganĩte. return. Gũtirĩ kiugo kĩngĩtarĩria ũrĩa mũndũ akoragwo akĩigua. Ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo orgasm, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia a release muscles ciake ciothe, nerves, tissues, ligament, gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wake gĩtana release, nake mũthuri nake a release. Na nĩ njũĩ mũthuri no akorwo na ejaculation na nĩ akorwo na no akorwo na orgasm kũu gatagatĩ wa ejaculation. Nĩ njũĩ ejaculation it is, nĩ njiguaga, niĩ ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ mũthuri, nĩ relieving, but I understand when a man now gets to that pleasurable, the most pleasurable point, hĩndĩ ĩrĩa mena mũndũ ũrĩa mendanĩte, mũndũ ũrĩa mathiĩte thabarĩ ĩyo, mũndũ ũcio matwaranĩte, mathiĩ makinya hau nĩ hakoragwo hena gathũrũ mũndũ gakĩrĩrĩirie. So orgasm nĩ gathũrũ mũndũ ka ga gĩko kĩa The wendo, climax, harĩa harĩa tip top. Harĩa kĩndũ gĩothe kĩhingũkaga thĩinĩ waku. Na thĩinĩ ndagĩka icio rĩ, mũndũ ndeciragia, mũndũ ona ndonaga, ndũngĩtarĩria. Mũndũ ndaiguaga, Ona mũndũ ndũngĩmenya. akoragwo Nĩkĩ mũndũ akoragwo agĩka akinyĩte orgasm? Akoragwo aitĩrĩra maũndũ ma nĩ summary ya maũndũ ma mothe. Mothe. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũndũ ũrendaga gũgĩtuĩka president ĩ, akĩhĩta anyite hĩndĩ ĩyo akoragwo anyitĩte ibuku ũguo akĩhĩta rĩ, ndetĩkagia atĩ Biũ biũ nĩguo. Nĩguo ũũ na rĩu kuma hau rĩ, you relax. You relax. Nĩ mwĩrĩ waku rĩrĩ ũcarendaga, ũka release muscles, cika relax, kĩndũ gĩothe biologically mwĩrĩ waku ũka let go. You just have to let go. Na nĩkĩo njĩraga mũtumia, Mũtumia nĩ arĩ mũtumia orgasm na nĩ mũthuri arĩ nĩ arĩ orgasm. yes, mũtumia Ĩni, nĩ ya arĩ mũtumia ona orgasm. tiwe kĩrĩkari mũno No. atikwetaga nyina. Yes, na mũthuri ndangĩ, mũndũ gũtirĩ mũndũ ũheaga mũtumia orgasm tiga we mwene. Orgasm rĩ, na no ĩrege gũka na intercourse ĩno ya kawaida. Ũhũthĩre maũndũ merĩ matatũ nginya arĩkinya orgasm. Hau nĩho tũrĩũka hiru, we are going to start it from there next time, tondũ mathaa matiratwĩtĩkĩria. But I have point to take home that niĩ ndĩ ta mũndũrũme, nĩgetha ngĩe na mandacu, ndĩrabatara kũrĩa spinach, ndĩrabatara kũrĩa ikoro, ndĩrabatara kũrĩa beetroot, ndĩrabatara kũrĩa mbegũ cia ĩtagwo atĩa, meroni, ndĩrabatara Marenge. Marenge, gĩkĩ kĩngĩ. Mwendi Ngwĩko. Na Mwendi Ngwĩko Gathenge. Na Mũhĩ nĩ- Holy Goat. The Billy Honey Goat. Na nĩ ekũrĩa nginya rĩrĩ, ndienda ũriganĩrwo nĩ nyanya. Na nyanya. Nyanya kwanja, nyanya hĩu ĩ hĩu nĩyo njega mũno. Ĩĩ. Maũndũ marĩa ingĩ tũrenda tũke twariha ũrĩa tũrĩgĩa na time ya tarĩu ya ona hena andũ maratwĩrorera hau magĩtwĩrorera rĩ, andũ nĩ mareka masturbation. Cucumber nĩ kĩrahũthĩrwo mũno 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 mũno. Mũtino. Maũndũ macio mothe nĩ tũraria. Hena mũndũ ũngĩ ndĩreka interview handũ, aranjĩraga ũrĩa cucumber kĩrambu kĩratũma uge mbu wega ũtukũ. Rĩu rĩ, andũ aya manjĩndũragĩra kwĩna andũ aingĩ mũno menya rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ tabarĩinĩ niĩ ndatubundithirio gĩtuĩka atĩ rĩu atĩ niĩ ndĩ mũndũ mwaganu mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno. No Aca, wĩtĩkĩre. twagana Rĩu tũkoragwo kũrĩa wĩkĩte nĩ tũkĩagana. atĩrĩrĩ, niĩ nĩndetĩkirie gũkua mũrigo nĩ tondũ wa inyuĩ mũtwĩroragĩra. Nĩndetĩkirie gũtuĩka mũndũ mwaganu nĩgetha inyuĩ mũteithĩke ta ũrĩa Jesu That's akuire true. mũtharaba-inĩ. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Rĩu nĩngwenda tũrĩkĩrĩrie na njĩra ya gũkorwo tũkiuga ũhoro wĩgiĩ mũikarĩre mwega na ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa, na tondũ inyuĩ mũrĩ ataaramu rĩ, tũrĩkĩrie mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ na mũngĩtũngana nake kũ? Okay, thengio mũno mwĩroreri witũ nĩ tondũ wa gũikara na ithuĩ. Feedback yanyu nĩ tũkenagia mũno. Nĩ tondũ wa mũndũ woka na tũtirĩ twatũngana. Njĩtagwo Carol, your health coach, kana tata wa mũrĩo, na nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Nĩ twagweta athuri na indo iria ũngĩrĩa, atumia na kĩrĩa ũngĩrĩa, no ũrĩe indo icio njega, ũcoke ũkoragwo ũrĩaga o iria njũru. Angĩkorwo diet yaku, stress ciaku level, wĩna obesity, citigũteithia cio ciĩ wika. Ndũka expect miracles, you have to go through that stage, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũgũteithie, nĩgetha tũtembee nawe, tũgũteithie, tũkwĩre nĩ irio irĩkũ ũngĩrĩa, nĩ twĩre nĩ exercise irĩkũ ũngĩka, ũrĩa ũngĩhathĩra Hena riũa. mũndũ thikĩrĩria kana raiga cucumber, Mungu tusaidie tu juu si kupenda kwetu, ni vile tuko gafu. Koguo nĩ mara confirm nĩ marahũthĩra. Nĩ maracihũthĩra mũno. Cucumber nĩ kĩrĩa marahũthĩra. Okay. Kũrĩ riunĩkĩra mwĩrĩ. Hai. Tũtiroka kwarĩrĩria ndeto icio. Yes, ingĩenda kũmwĩra niĩ ngoragwo Thika taũni, section 9. Section 9 nĩ harĩa wakinya roundabout ya kerĩ kuma Gatitũ, hau hena gĩkinanathi kĩnene kĩandĩkĩtwo "Karibu Thika". Section 9, ũtanakinya Chania Tourist Lodge, nĩ ũkuona kĩba, nĩ ũkuona gate ya green yandĩkĩtwo "Get healthy and stay healthy with Carol, your health coach". Kũu nĩkuo headquarter, na nĩ tũkoragwo na motungata ma mĩtĩ ĩno yothe ndĩrakwĩra. No ũke ũmĩkore tũgũthondekeire, tũkũmithĩirie wega, tũtekũruta nutritional value, tũtegũcenjia kĩrĩa Ngai ĩkĩte. Kĩrĩa tũrutĩte tu no maĩ, tũmĩthambĩtie, twacoka tũkũruta maĩ kũringana na ũrĩa Ngai ateithĩtie. O kũu obici itũ, mĩtĩ ĩno mĩingĩ ndĩragwĩta ũhoro wayo, ũngĩũka hau thutha nĩ tũkoragwo na kamũgũnda kanini tũngĩkuonia. But up and above that, twĩna mĩgũnda ĩrĩa twĩkaga farm tours. Angĩkorwo no wende gũka kuona mĩtĩ ĩyo, ũthome ũhoro wayo. Ningĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda, twĩna nursery, no ũke na ũmĩigĩre ĩ nursery-inĩ, ũthiĩ ũkehandĩre. To Thika taũni tu, tũkoragwo taũni iria cikũrigicĩirie. Twĩ Nanyuki taũni, hau opposite Quickmart Mall entrance-inĩ, twĩ Ruiru taũni opposite BD Supermarket, twĩ Bamburi Mombasa, twĩ Kiseria, Nongata, Rongai, Naikuru, Nairobi ciothe tũkoragwo twĩ taũni nyingĩ iria cikũrigicĩirie. Ũngĩenda kũmenya makĩria kũrĩa tũrĩ rĩ, ndũgĩtũhũrĩre thimũ 0750 62 1563, 0750 62 1563 kana 0711 62 1563. Ningĩ no ũthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.rnb.co.ke kana Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, njĩtagwo Caro, your health coach. Na athuri othe nĩ ndĩramũkaribisha mweri 4 November, mũke nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ marĩa meganiĩ na ũgima wa mwĩrĩ wa mũthuri. Nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai akũrathime. Kana ndiuma njuge ũhoro? Uga ũhoro, ĩ uga ũhoro. Akũrathime na ũririkane, get healthy and stay healthy with Carol, your health coach. Hena mũndũ anyandĩkĩra, "Cucumber lazima tutumie, hatuna otherwise." Oi my God. Ũgũthũkire. Na nĩ kũrĩa matarĩ maranyitana rĩrĩ, kũgĩe na gũkũ kũndũ ndaikaraga ĩ, nĩ kwarĩ na kiriniki ya kũnyitithania andũ. Nĩ no tũgĩcarie. Ĩni rĩu ũgacaria andũ arũme angĩ nao handũ ha kũrĩpu kana gũthiĩ kwaga biũ rĩ, agacarĩrio mũndũ nake mũtumia nake ũrenda mũndũ rĩ, magacaranĩria. No rĩu gũkũ anga tũtirĩ twakinya hau, nĩ tũconokaga. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathi Ũkibe na ngoragwo Thĩka. Onaniĩ nĩ raithi mũno kwaria ũhoro wa Thĩka, harĩa hetagwo Standview Building, harĩa ngari cia gũthiĩ Makongo cingĩragĩrwo, hetagwo White Line. Ũng'etheire rũthingo rũrĩa rũthiũrũrũkĩirie Thika Stadium, na my next door neighbor nĩ bengi, bengi ĩtagwo bengi ĩtagwo Ecobank Kenya. Rĩu hau wĩ Ecobank rĩ, mũrũmo ũyũ ũngĩ nĩkuo gwitũ, na ndindaga ho. Na rĩrĩa itarĩ ho rĩ, tondũ rĩu nĩ gwatuĩkire rĩrĩ, marĩgĩtarĩ magathiaga na gũkũ na na gũkũ na na gũkũ, na nĩ tũraka handũ thibitarĩ nene ya gũkomwo, koguo rĩmwe nĩ thiaga na hau. Na no ndutaga wĩra Murang'a, nĩ ndutaga wĩra gũkũ Nairobi, ndĩ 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 mũthenya wakwa no kwenda mathaa 36 handũ ha 24. Nĩ ngũmũhe namba yakwa, namba yakwa, na nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, please ndũkanecirie kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩgũthondeka na thimũ. Maũndũ mamwe ta ma gynecology rĩ, ũngĩgĩthondekeka atĩa na thimũ? Na ũngĩkanona mũndũ ũgũkwĩra nĩ ngũgũthondeka na thimũ na ũhone, nĩ arakũhenia kana nĩ ekũrĩa mbia ciaku burĩ. Namba yakwa nĩ 0722 534444, 0722 534444. Ndingĩhota gũgũthondeka na thimũ, no no hote gũgũtarĩria na gũkwĩra mũrimũ waku, na no hote ona gũkũribaa thiĩ hana nĩ ũgũteithĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũguo twaragia ũhoro wa kũhanda makorobia, nĩ ndamũtigĩra, rĩu ngũthiaga kuga nĩ ndamũtigĩra tarĩ kĩrumi, no ndigũkiuga ũguo. Mbura ĩno yoira, please, ndamũthaitha mũno, mũhande makorobia, na mũhande mũtĩ ũcio ũngĩ wĩtagwo makandamia, ona mwaigua ta maragũrwo ũru, ndigagwo atĩrĩrĩ, muonaga magĩthiĩ rũraya me maingĩ, ndege nyingĩ, itwaraga kĩ? Itwaraga tondũ nĩmo matũmaga mũndũ aciare wega, nĩmo matũmaga mwĩrĩ wa mũndũ ũgĩe na hinya. Na harĩa ha mũico biũ kamitimiti rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũtigathire. Inyuĩ mũkoragwo ikundi-inĩ, inyuĩ mwĩtagwo athuri a kĩama kĩama, inyuĩ athuri a Central Kikuyu Association, inyuĩ athuri a kĩrĩa kĩngĩ, please ĩrai andũ macoke gĩtanda-inĩ, rekei tũciarane. Namba yaku nĩ watũhe thimũ? 0722 53 4444. Icio ingĩ rĩ, ona ũngĩenda kũnyandĩkĩra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo email rĩ, nĩ healthimprovement@gmail.com, healthimprovement@gmail.com. Namba yaku ya thimũ mĩcokere kahora. Kĩbũgũ mũgwanja na igĩrĩ na igĩrĩ ithano na ithatũ inya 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 maita mana, 0722 53 44 44. Na ti ya gũthondekana, nĩ ya gũtarĩria andũ ũrĩa tũkuonana kana gũtarĩria andũ kũrĩa mangĩthondekerwo. Nĩ tũrutithanagia wĩra na University ya Nairobi, tũrutithanagia wĩra na makambuni mangĩ ta, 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 ta Germany Medical Center, arĩa manoka, arĩa manerirĩria kũgĩa kana, ta tondũ ta rĩu mathĩna macio ma kũgĩa twana mena thĩna mũno. Ũyũ agoka akanjĩra ngwenda kana, ingĩenda kana ga kahĩĩ, niĩ ndiramenya nĩkĩ. Ta rĩu ũguo nĩ andũ aingĩ mũno marauga nĩ mahingarire, matiragĩa ciana na matiramenya gĩtũmi. We do that analysis, we do the diagnostic procedures, we will tell you, nĩ tũmwĩraga nĩ kĩĩ kĩahĩngĩcanire, nĩ ha nĩ ha kana kagĩire, na kana ona gũgĩkua ndeo nginya ĩkarĩka. Na nĩ tũnyitanagĩria na ndawa cia western medicine. Niĩ ndirĩ wa mĩtĩ shamba, ndĩ wa western medicine. Thank you, tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Thank you for coming. Karibu. Nĩ twakena mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwĩrutĩra gũka gũkũ, nĩ mathaa marĩa andũ mabatiĩ gũkorwo mahurũkĩte. Tugacokia ngatho cia mwanya. Onawe mũrore witũ, nĩ tũkwenda kwĩ mweke ũyũ gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ndĩrawĩtĩkagĩra gũtũthikĩrĩria na gwĩtĩkĩra gũtwana hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũria cio nĩgetha tũkorwo tũgĩthikanĩrĩria. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa tuonaga hamwe naguo. Ngwenda kuoya mweke ũyũ, nĩ ũngĩenda kũnyona ũgũthiĩ Facebook Ngugi wa Karanja MC Official, ũngĩthiĩ YouTube kũ nĩkuo ndindaga kuma Monday nginya Saturday, Ngugi wa Karanja MC, kũu guothe nĩguo tũgũkorwo tũgĩtũngana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngwenda kuoya mweke ũyũ nĩ handũ-inĩ ha producer wa program ĩno ĩgwĩtwo Charles Chamu, ngwenderie ũtukũ mwega na ngwenderie wiki njega. Yũ nĩ ndathimi cia Mwathani. Ngai angĩkĩenderera atũhe rũtha, tũgatũngana mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga. Thank you, God bless you, na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na ũgĩe na wiki njega mũno. Thank you for coming. Thank you very much. Thank you, thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.